Minau. No, ke foi. Aya, anyway, gwada ku ga gaithike ari okore mwana wa Naikuru. Yes. No nyikiria maundu maingi. Na oku Naikuru tugeithirio muhindi. Na kiucio no muhindi na kene. Etagwo muhindi wa Moro na ne arugama kuria mwena wa Raneti. Muthuri wa gwiraga ndakoragwo na miario-ini yake. Okay. Jigwa igego ria ara ni riaumire. Oko ne rumuruti-ini. Kametandika tari muru. Ndiyo agigweta rumuruti. No taru agiuga ni wakorwo ri, agiuga ni wakoro. Ega wakolo. Wakolo. Ndere uguo. No kuluti gaka. Gocia ru rumuruti no media lumuluti. Lumuluti. Na no sawa ni kuri kaundu kauna. Ngwitikiretia. Ni kaundu kega. Ere boto ina ndu haha rwetagwo tini ororera. No riu muini wa rwimbo oigaga tini ololela. Tokoro. Rwimbo thaka muno kwaja the message. Igakorwo ithaka muno. Yes. Gutini ororera kana ni tukuria muthuri toko tahata kuhingiza tuhingize muthikiriria muteku no ni joine stinagia mundu agiciarwanga ane ndioi katobe tukinyende tuicio hau tobe tukwire horo wa M-Kopa na ino ne thimu iri ukoragwo winayo thimu tariheire yothe no rakiriha koguo ni kaundu kega ni utungata wa bata muno korwo tugaga ukorwo na mbia ciothe cash andu aingi matigikorwo mena thimu ino itagwo smartphone no M-Kopa ni agutigirira maundu maku matikorogama utungata waku ukinyaniria waku biacara ciaku maundu macio mothe ni meguthie na mbere no gaka gakogekariko gakirihagira thimu yaku pole pole okahora ni kuri andu mekariko gakiriha daily o muthenya ugaikoro ni urariha he mundu ungivanga gakorwo kariko gakenda gukahingia na thutha wa kiumia kimwe o rio wivangite bata ni uhingie kariko gaka gaku wega wa kuhingia kariko na kurihira thimu yaku ya M-Kopa ihinda riria riagereire ni gukorwo wewe koguo riu ni urakinya handu ha gu qualify gukorwo ukinengererio ngombo ici ni mbeca iria mareta digital cash hindi iria warihira thimu yaku ya M-Kopa ihinda riria riagereire no ukorwo ukiamukira hospital cover ya ciringi 1,000 no gwikorwo we ukiamukira tubeca tungi twa kwihura njeki tubeca twakuongerera stock yaku tondu tuothe ndirikane ino no thimu rihira anyway no kwirwo rirwo urihire ihinda riria riagereire nigetha ukorwo wina uguni ucio ungi ndiragweta wati wahota gugikorwo ukinengerwo ngombo gakua ringi ke oraga ningi hatari gathimo karia gakua kai bado utumagira thimu ngoro wa ngari ndiraruta ko mbia cia kugura thimu njeru tha ici na niguo thimu ciageire raithi ko taiguite uhoro wa Sokomurwa ri ni thoko iria uregurira kindu na thogora wa thi fiu uri utari waiguika Sokomurwa ingia ndani ya soko tiga gwitanga na gathimu kau gaku gakuru wigurire thimu ya smartphone na ya kirathi na thogora wa thi muno makiria ohonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa ingira thoko o riu na tigiti wa 50 bob guthi na iguru ni huthu hinya *292# ucagure kirio kwenda ucoke wikire pin yaku Sokomurwa kila kitu kwa bei yako hihi engine yaku ne yeharairie guthie masafa marefu he engine yaku ubaciriri uria ebataire na Rubia engine oil kuma gwa Total Energies Rubia eigaga engine yaku iri theru iri na hinya na mayota ma ngari njeru o muthenya na riu na ukorwo agitugwo thiini wa promotion ya Rubia beba offer wagura lita 5 cia Rubia ukaheo lita 1 free kumenya maingi uria ungiiga engine yaku iri na hinya ukihuthira Rubia kuma gwa Total Energies ikara haha mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi tikafagara Mira ni mutu nakoro tikafagara ona kabotho ni ucio gikue halo taturetane kamera ya ngano na ya ngima teke kabotho ni ucio kwe aria moi ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotaneire utarite ngima ya kabagara ndukauge ni urite ngima cabaci guthakara ngima nayo dukaini ndugetie mutu na usinikoseshe tena ugali sasa ni kabagara etia kabagara ni thaigiri
na ndagĩka 23 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College. Mũciari matukũ tũrĩ nĩ ũhũthũ mũndũ mwĩthĩ ahukio nĩ maũndũ moru marĩa matheremete, na ndũkareke mwana waku ũrĩa ũrarĩkirie form 4 aikare idle. Mũrehe Petans Driving School and Computer College athomithio kothi ya ũtereba hamwe na computer. Tũcerere Petans Plaza, Kiambu Town, Gĩthũngũri, Ruaka, Gaciĩ, Gĩthũrai 45 hakuhĩ na roundabout, Kasarani hakuhĩ na Equity, Mwiki, Santon, Kayole na kũngĩ kũingĩ. Tũhũrĩre thimũ 0721 328383. Kayo kamoige ne kameme FM, neko gaito ne kameme FM. Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru, kameme FM, kameme FM. Haya, haithwa na nitwacokereria riu ni ihinda rĩrĩa tũkoragwo tũgĩkĩaria ndeto cia kĩrĩra na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Tukaria maũndũ megiĩ rũthiomi rwitũ, ũhoro wa kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Maũndũ maya mothe nĩ ma bata ndũngiuga wĩ Mũgĩkũyũ na rũthiomi rwaku rũrĩa rũiga no ũcukwo naruo. Imagine kĩrĩa kĩu kĩhana atĩa, ũroiga wĩ Mũthũngũ na thũngũ no magũcuke na Gĩthũngũ na ndũĩ we ũkĩrĩ Mũthũngũ ana tũmera ene mwanuma magũrĩtwo kũrũma matiũĩ ona na ndũngĩmenya nĩguo we no igua urona tarĩ ũrarĩrio no rorithia atĩ ũthiũ oneka nĩ maroiga ũndũ mwega ũmwe ũrĩa mũraria kĩndũ rĩu we wĩ Mũgĩkũyũ na Agĩkũyũ no magũcuke ũrĩ o hau ndũkĩrĩ Mũgĩkũyũ biũ tondũ ndakorire Mũmathai agĩteithũra mbara ya Gĩkũyũ ndakorire Mũmathai agĩteithũra nĩ Agĩkũyũ mararũa na ndenda marũe na ndenda kũmagirania rĩu andũ arĩa aingĩ marateithũra rĩ nĩ Agĩkũyũ rĩu mararia rĩu Mũmathai anyitĩte mũrũi rĩu Mũmathai arahũga ũũ ararora mwena ũyũ ararora mwena akanjũra wanasema nini nĩ gũteithũra arateithũra nĩ arigirwo kana ateithũre no anyitĩte ũmwe rĩu maitho make nĩ kũrura marorora ararora ũthiũ ararora rĩrĩ ta ũrĩa ngui ĩroraga nona ngui harĩ ngui thomithie ngui thomithie ici ciĩtagwo watchdog atĩ nĩ kũrora ũguo yetagĩrĩra o harĩa ũrĩringithio ũguo attack rĩu Mũmathai anyitĩte mũndũ we arathoma maitho atĩ angĩona toro ya guoko kana nĩ kũgeithania we nĩ ũkũnyua thimbũ tondũ we ti kwega nĩguo na nona Mũmathai rĩu tondũ tarakĩnyita rũthiomi rĩu mũndũ angĩkorwo wĩ Mũgĩkũyũ na ndũramenya rũthiomi rwaku nĩ kĩeha nyambe kũgeithie tondũ ona ndĩrakũgeithia na ũnjoke ũkĩnjĩre kuma kwĩrĩgana nĩ we ũndũngagia ndeto hana tũinĩ ruoha twĩrwo atĩ amba ũnengere nduvia cirambagĩrĩra nda twĩrwo Sam Kinuthia Sam Kinuthia na igaigo na kaũruko no atũtarĩirie hĩndĩ ĩmwe haha ndikĩrĩ na ũndũ ndageithĩka mũno ngeithi cia thayũ njĩtagwo Wachira wa Kĩboi na ndĩ mũgathĩria wa mbere ya cairi karĩa akorire ũrĩa Maina na gwitũ nĩ Nyerete gatũra kanini ka Mũkarara Nairobi njikaraga kũrĩa Rũirũ no gũkorwo gwĩ Kiambu no tũgĩtaga Nairobi tondũ andũ othe ũrĩ kamaugaga wathire na kũu Nairobi rĩu ngiuga ngoragwo Rũirũ na gũtikĩrĩ na ũndũ andũ mena thayũ mũthuri gwĩtwo Dan Wandu nĩakũra Kariobangi kũnjĩta ngeithanie mũno na kuma hau ndĩrarĩ kũrĩa gwitũ gĩcagi niĩ nĩ nguthũkaga niĩ ndĩteaga aciari nĩ wega mũno na ũmenye tondũ nguthũkaga ona akwa arĩa manjiarĩte ndimarĩ baba Kĩboi na maitũ no arĩa ngoraga ndĩmetaga baba na maitũ ndĩarĩ mũthuri ũgwĩtwo Mwanĩki wa Karuga Bamũnyinyi nĩ mũthuri ũgwĩtwo Gerald Wambũgũ athuri acio maranjĩra ndakinya gũkũgeithania na nganyita nani hau kuuga atĩrĩ athuri othe a nyũmba ya Karuga yothe bali ya Karuga mageithĩke mekũrugĩtagwo Kĩamũtiga acio nĩ aitũ nĩ ngiuma gũkũ ingĩthiĩ kuo kũrĩa Kĩamũtiga thengiũ mũno na nĩ njũĩ no maragĩtũthikĩrĩria kameme-inĩ kũu Nyĩrĩ kameme nĩ gakoragwo kaiyũkĩtio na njĩra nene mũno na icigo ingĩ wĩ wothe harĩa ũrĩa ũratũthikĩrĩria nĩ tũcokagia ngatho rĩu rĩ na maũndũ twatigire makĩrĩ o pending hanini maikarĩte o ũguo ta matarĩkire no nĩ tũgũgĩũka hau no kaũndũ kamwe twagwetete na nĩ ndĩrendire kũharwo handũ ndĩrarĩ tũkiuga atĩ nĩ tũgagatarĩria na tũtitota gwatarĩria na gaka nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩgwetwo nginya ciaca-inĩ rĩu gwĩcia nĩkĩo andũ mendaga tũgatarĩrie tondũ kiugo kunda ngũtũme nĩ gĩkoretwo gĩkĩarĩrĩrio ũcio nĩ kunda ngũtũme ũcio tiga nake ũcio nĩ kunda ngũtũme nĩ kunda ngũtũme nĩkĩ kĩrakundwo twambe twĩrane atĩrĩrĩ kunda ngũtũme ndĩrĩtwa rĩhũthĩrĩtwo na nĩ rĩhũthĩrĩtwo wega mũno ciaca-inĩ
mundu akirwo ati kunda ngutumire uguo niguo mundu wa tuhu muno utari itua riake angetua o tiga kiu akora gikinyuo gigwitwo ruhia rwa njohi na ndoi gukuhaririirio yake we okaingirite topic-ini erwo atiriri gikoguo we he mundu tukwendaga kunda ngutume tondu umuthi ni tukuhariria igongona na mugongoni wa igongona riu ri ari ohana umuthi ni tukuhaririirio umuthi ni tukuhakora ng'ombe ici na mburi ici ni uhoro wa kuhakora ng'ombe nduhakorwo ati wokira uguo ni undu mugima muno ukubango na to nginya mundu wothe oe mburi ici na ng'ombe gwetha gwa itonga nigetha gikuhake utonga ucio koguo ri we ikore rekai ukunde ngutume munengere karuhia kau akunde ndujekete ndago tikunywa ngutume tinywa ngutume nywa ndo ne kunywa wikaire thi kunda ni ukunde na ruo wone ndunaimwo uguthuke uke ukoreta na thira ni uguthie henya nike werwo kunda ndune twale ndomereri kana uthie kuria weru ucoke henya kunda ngutume uthie ukena muthuri muna ukena ngeto niwe mugongoni wa igongona riri ukena ng'ania to niwe tubataire hahoke atwaririe ukena ng'ania no mutwarie giti uguo ndurathi oro uguo ng'ania ndakwirehe ni toria mundu atumagirwo ngari we niwe uthie ndigutakiri gutiari we niwe twatukunda ngutume uguo ni uri kirore kutumwo uthie ukena giti kia mundu ucio mutie umutwaritie no mutwarie mondo uke omutwaritie we wakinya haha we wira wake no gwikara tondu ndangiuka gwikara ite igikarirwo ni aka acha uyu mutie uguo acio athuria miaka iyo ri maugaga icio cianyu matikwenda iyo cianyu mutinda muikariria timia ko matikwenda aguka na yake aikarire koguo ri ni agukihehenga giti agukuirwo ni kunda no ngutume riu kunda ngutume no ri no we ri muinukia ino muthuri uthabari yake ni akura riu ningi ri kunda ngutume umagaria muthuri u ningi mukuire burungo eno no mukuire gaka no thio kimweaga ndeto cia kumukipa bize rugendo-ini ruru kinya gikinya ndagathi mukiranire tandu mangathitie uguo kunda ngutume ina no ni nyamu ya tuhu mundu ukire ku gutumo urejire kumana ndigara matina tumo niguo ati no we wonu tumo waigwa makirwa te undari undu ahana no kunda ngutume andu maranya ni mundu useless muno ndari matua make we ni kuhurutana ure ruhuo rahurutana hithi ajigwite kiaririo muno na karehe mathina riu no kwera gugitagukwo hende tuigite na andu matienda gwitwo yo acio matienda gwitwo nyamu ni marakaraga muno ukira mundu ni kunda ngutume enota kumwira ati we ni muhari wa rua by the way ni muhari wa rua etagwo muhari wa rua niki muhari wa rua ri rua rwarikia guthinjwo ng'ombe ri athinji ng'ombe na mburi ri gwituguta matigagia mburi-ini kana tunyama ni ri ihenya rikiuma hara tugithinja tunyama tuu tutigaraga ukona kaigara karungo gaka ukona kangi kaigara karungo gaka wonaga tatari nyama tondu hari nyama orona nyingi haria rwa ru rungianikwo haria ukehona kahiu we muhari wa rwa ndu gwititwo ithinja-ini we nduma ithinja-ini we uigwo busy na rwa haria uri haraga ugekiraga kababa kana kahara kanini ukoya kanyama tunyama tuu ri ria muico ngituitirira handu ndarwa-ini ri ni nyamota mota mundu guthiete buja ria tirangirio nyama mundu muhari wa rwa ni arinuko na kaburuko gake gatunyama turiku tondu wenda uma nyama-ini ria auma muhari agoka kaharaka na muhari wa rwa ni mundu wenda gumukiririria ana andu aria wona makiungania tucumba guku thi mathiururukaga street kwa street akoya gacumba kamwe nigetha arikinyia kiro ni thaa cigana nigetha arikinyia kiro gakunia gaka ni akuhoreranga muno uguo mundu wa muhari wa rwa nake handa uguo muhari wa rwa ari muthini ni guthine muthini uguo wenda ngiona nyama ingi aigwa ni kurathinjwo ka igwa ni kurathinjwo ri ni gukoka riu agioka akiambia ukihara rwa ona tondu ndie kuria ndire kuona ndigiheo nyama ri na rwa ruru maneciria hatire kindu ri akioerwa hari na ndiwe kana ni uri ni kuhara kana ni kuhara etagwo muhari wa rwa kana muhari ni muhari tondu kahiu kana na kona tikoge wega arahara uguo o iriri tweka ni kuhara to ti kuhara kuhara ahara gekira handu ria muico
mundu yale korona nyama kindu inukia gwake akari na ni ari gani uri ari kore hana arore ni dia na tukai turatigirio tondu we ndari kindu arathura ndu we wonaga itari njaga tondu na njaga haria niguo akore cio au ni ho athia koiga gutire muri otainia ruthia no urinia ruru rwathe umenya rwathe ni ruthia ti rwa rugongo rwa rugongo rwitagwo ngungugu rwathe rwitagwo ruthia na rwa rugongo rutindaga Iruko fixed. Rwaro fixed. Rwathe ni rwo rwambataga rugeikurukaga. Riu ni rwo rwitagwo ruthia. Na rutirainda gutari kwega. Ruindaga gwi kwega rira ruraria kindu na no rwimeria gwa kindu gutire murio utainia ruthia. Na riu nekaga ri moru kale thina muno hari muthuri wau nikite gwitu. Ruthia. Ari muthuri wau nikite akomete mathari. Rumaga rutia mubaga rumagira mahira rwera ringitwo ni ng'ombe. Ringitwo ni gachau. Gachau ni korue. Gaikitie rwati gakionga. Ai kaigure toka kamuhutia ruthia. Kalurete. No ni akihonire. Ya honire. Nitane ona ndari munini. Ruthia riu na niho urakinio kirie riu ni ukuhuta muno ni ukuona thina. Haya ni twenega kuga uhoro wa kaundu keragwo ati githaka ni kiania bwe. Ona nejua andu makiuga ni kianu bwe. Niguo no ni ndarora ri bwe toyo nyamwire agitigiritwo biu nanga mwiko ni agitigirite ona hiti makiria no githaka gitiragwo ni kiania hiti tondu menye ona aheaga hiti andu iyo ne no ndarauga ati githaka ni kiania hiti no menye ona hiti no cianagia na igatheka no na igatheka ikwaria kule ijona nyama hari mugambire niguo ona imakete hari ore igambaga na hiti cio itiramumakia no ni kurerwo atiriri gike githaka riu ni kiania bwe kirerwo kiania bwe tondu ariri bwe gikuyu kiminyitaga na dudu group imwe dudu ni all dudu na bwe kicigaga group imwe gikauga githaka giki ni kianitie bwe tondu bwe ingigamba ni gutwikaga ati kuu ciagambira ri ni ciathetha na ni igutuma gukuo he mundu ugukua koguo bwe ingigamba kundu ri andu ri kumakamamakaga makauga ai na ira kwarara gukigamba bwe tondu bwe ti nyingi mbere bwe ti nyingi andu-ini kahiti no riu bwe ni cioneka na ciaiguika ikigamba gugatwika ati riu ungigwa kugambite bwe ni gwathethwo athuri na ihenya makauta igongona ria gukana uru igongona ria gute uru ucio na kwinyihia mbere ya Ngai nigetha makiuge uria matahingitie maheo ihinda makihingie tondu kwaga mbambwe no gukua mundu uria metigirite na ndundu no mugikuyu ne ugatiriri no ningiona mugitigiraga mbwe mutikae gwitigira mutikae kumenera mbwe mugambire iyo no thimu enge akuga atiriri to ujaragia ri tau kuri mundu ngimena to njaragia unduire na ni ngamwira atiriri ndakae kumenera mbwe mugambire to ndiru ndungingigamba ndiru ndungingigamba mugambota mbwe ona niguo mugambota yo tondu mugambo wakwa iwe njaragia wa unduire ri uri orarakagirwo niguo maturi tori menyo na ndaikia Facebook kola kamundu kamwe kera tuforwa tunini karakarite ngambara riu nakiri ndagakimenere mbwe mugambire agerigereria ri no rijita kindu haya tugatithia hanini na no guthie na mbere na gukuhende tweno njega kuma kuria kwa Airtel matire ndohitukirirwo ni mwago uria mareta happy hour unlimited fun bundles na haha we na kanya ga gugikorwo wina unlimited data ni kuga ati we ithaa igima na ciringi 19 urahuthira data oria ukwenda ona kana ni download urenda oria ugwika ni ati wina ithaa igima na ciringi 19 na wina ciringi 45 ukagia na mathaa matatu ma kwaria non-stop ici the bundles njega kuri andu aria mahuthagira undu makorwo huthiri munene wa data bundles tandu metagwo content creators professionals ni kwenda makorwo makiruta wira micini mitambo-ini ya internet be ujithi ni andu mendete kwirorera nginya thenema maundu-ini mao maya mothe mekaga na internet na hihi ona mundu wina gakambuni no ukorwo ukihuthira internet ya gikiro giki we ni ugwikorwo ukiunika na maundu maya mothe na njira nguhi ni tuge Airtel marenda ndeto ici ciothe ihuthe kugura bundles na wina line ya Airtel ukuhinya *544#.
Jetagwo Susan wa Mwangi, Principal Petans Technical College. Muruto rarekirie form 4. Tugetekera guikara aido tondu hau noho urikora ugika maundu ma guthukia future yaku. Menyerera rucio rwaku na njira ya guthoma short practical courses with flexible study options ta makeup, nail technology, barista, pastry and baking, solar and CCTV installation, certified nursing assistant kana caregiver, video production, graphic design. January 2026 intake ongoing. Tosherere, Kiambu Petals Plaza, Lemuru, Githurai 45, Roiro, Thika, Naikuru, Kayole, Horadhibo 0707 490 390. Haya, tutanashokera na ndeto-ini iria twina cio mambura-ini maya ma thiguku ya Christmas. AMG Realtors ni marakorera thiguku na njira ya mwanya. To mugunda tu marakwenderia, ni marakurengereria mburi gura broti na kuma ciringi 500 ya kuma 500 guthie na iguru. We winokie mburi gita giheo gia Kirithimathi, wenyitire broti no kenere mburi hamwe na family yaku. Oyo ni mwago wi haha wa gutigirira hindi ria we wagura broti to broti ukigura tu ni ukuinuka na kindu kingi kaundu ga gukungwira na ndukahituko ni mweke uyu wa muici ni mburi rathie guthie. Hura namba yao ya thimu, namba ni 0796888555. Ni thaigiri na ndagika 39 mathaa ukimenyithio ni thabuni wa Ushindi Multipurpose Baso. Ushindi Multipurpose Baso uthondeketwo na teknoloji ya kiriu iria ina enzyme iria cirutaga giko nginya kiria gikoragwo gikiumo biu. Irutaga giko giothe na igakorwo injega hari moko maku tondu ikoragwo na glycerin iria imenyagirira moko maku. Ushindi Multipurpose Baso ni wikaraga hinda iraya na no uhuthire kuhura nguo, guthambia indo ona kana kuruta mawira mangi ma mucii. Thabuni wa Ushindi Multipurpose Baso uria wina enzyme wonekaga nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora mwega. Ushindi inatoka. Aya, ketucokerere ndeto ino nitwacokia kiria githaka kwa niembo nitwacokia. Twacokia. Haya, ni kwiragwo atiriri ati gutugwa kahoka ndi guticokaga ndebe niguo. Gutugwa kahoka guticokaga ndebe no menye ndebe ri kwi ndebe ona ni hakuhi maita matatu. Okay. Kwi ndebe ici cia kuigirirwo kiande ta cia borithi oigua mundu ucio ari na ndebe. Ni kuri ndebe ya irebe riri akahiko magitaga ndebe irebe riri ria guthima iwaru no rigwitagwo ndoo. Tene matuko ma tene kwari ndebe ya mabati yariho, irebe ria mabati riri ria kona na ria huragwo nigetha rikundere waru itikaingihe. Iri rikahurwo muno, ria huragwo na miti ila kurumio muno na no ria huragwo kuingata njogu. Oh yes. Na irebe riri no rio rijaga kioro na gukua tiri irebe o riri na irebe o riri ria maguta ma ngirithi mama kuhaka ngari. Koguo tukiuge atiriri gutugwa kahoka ri guticokaga ndebe. Gutu ni haha twari ohoro wa gatu gaka ga kianda haha gaka ndiko gaturagwo nigetha gacoke gekirike indo iria igucurio ho. Kuri iria icuragio haha igagitwo ngiciri, kuri iria igugitwo nyori, kuri iria igucurio haha igitwo hangi. Indo icio ciothe uragiturwo nigetha indo icio ihote kuharuka. Riu ri nigetha karira ihuka kigucuke nona guturia kugucukago kehuthire ruriri ru neti kurumena. Uguo mathai maturaga makagia irima riarie ria gutu iri kaneneha muno rikehanirira na haha rugongo nigetha riarame uguo gwikagwo atia. Rikindagirwo kamuti kau niko getagwo kamurevereve kala kamureve kala kareve kanini kaigana irima ririku. Riu rigagiturwo nitiko ituritwo na cindano riacoka riarukio kamuigua ka muthuthi na niko gaguturite to gutiari cindano kamuigua ka muthuthi gaguturite muigua mumu muno gagacoka gakindirwo kamureve kanena nene thutha thiko cigana na kagethwo kangi kararie gagakindirwo thutha muthenya ungi nigetha gutukuri kinya kianda ri gugukindiritwo ndebe nyingi muno na saici nene ikinenehaga nginya kuri gucoka gukure maso icio ikuri oguo. Riu ni gwakindagirwo gugaturika gugatuika
Oguo gwatulika ri gara gwatuika gwakuhea ri gukerwo gutugwi gukahuka kala gutulika kala gukahuka guticokaga ndebe oyumaho na ni omurebere byo ingikahuka ndungikindira ndebe neguo gutiri kindu gia kumenyitirira tingicoka hau tondu riu ona kungitumwo we gutwekire ni gutwekire na gutiari na ugi uria wa gutuma maku kugo gwatweka ri ona no kurengirwo kuhiukio igatie kuina tambugi no karengirwo hale uguo tondu riu gatulika gutingicoka ndebe uguo niguo mugiko yakeragia tire okay haya reka tukinyie ndeto icio hau nigetha tuigire ndeto iria cikoretwo cikiuririo ciuria muno tondu andu ni makoretwo makiuria na ndenda omuthe tugerie gwicokia o ciuria nyingi o tungihota na ne kiuria tuoritio giki no tutihotie gugicokia kiumia kihituku tukiurio atiriri mutumia ri niguo atwikaga kihi kia mucii atia mutaratara uyu uhana atia niguo na natwika kihi kia mucii niki mutumia wena ni woritie rimwe ukiuga ati mutumia uyu wiragwo na twika kihi kia mucii ri niwe wanja kihi hau no twatige tukiuga mutumia atwika kihi kia mucii ti wanja kihi ni mutumia watwika kihi kia mucii na njira ya magongona mara mari mutua kihi ni mariko ni igongona ritagwo ria wa muyo tukiruti ana mbere biuri tukuga wa muyo no wa muyo ni muiretu wa Gikuyu wale wa muico na no wetagwo warigia na wa muyo ni ahirirwo ihu ni mwana wa mwari umwe wa Gikuyu o mwana wa tatawe wa nyumba yao koguo ihu riu wa muyo atakuga na gitakumenyeka kwa ri kumine tondu ndaumagara gakari o kanini ri ni ria tumire Gikuyu ende ku orie ciuria ni mumbi tondu atumia ni megerageria mundu muno mutumia ucio ni egereirie Gikuyu no akorwo arutite wira uto gutiakire mundu rume onge angeciririo kinyanirite kuruta wira ucio riu ciuria-ini icio ri Gikuyu gwitetera ri nake ni oragio na ndirienda kumenya otawe riri riumite ku rioranio-ini riri ari mutumia agitweka ni irihu ria riko ageire tondu ni mwaki arathogothire mwaki naguo na icinga ciaguo iraguruka thande iraingira na kuria itakwenda gucingira rakigea ihu riu mwana uyu ri muiritu waciarira guku ri niwe watwikire uto ni akiaga muthuri ri riu igongona ria tugwika ri nirio ritagwo igongona ria wa muyo igongona ria wa muyo ni ria kunyita muiritu wi guku mucii ati ndanahika na ni akegeire ciana na riu ciana nacio ni jambiriirie kwenda kugia magongona macio tondu nacio ni irenda kuhika na iringi ni irenda kuhikania riu tondu we watura witagwo muiritu ri na we muiritu uyu wina miaka na ciana ciaku ni ikinyirie miaka takumba kibau ri umenye rucio kanoke no woneka mundu gokite waga kerwa ati uyu niwe ndirenda ahikie riu mutumia ni kwihuga ehugaga agokorwo ikiuga kweli gutire gukura na kurara keri nie ni ngurire agikoya ni iretu akwa makinyire haha riu ndie ngukienda njikirwo igongona ria gutuo kihi kia mucii nigetha kungigia mwanake uguka guku ri hote kumwamukira ngimunengera kairitu gaka gako uguo gugagikwo magongona ni muthuri mwene mucii akaiyukia mwari akamuturanira na ihe ciake koguo ni gukugia magongona ma mburi ya mbere ni yakurio ni muhiriga nigetha muhiriga ukiria ri uririkane kuga atiri muiritu uyu ni tumwamukirite na ni twitikirite atweke kihi kia mucii uyu na muiritu uyu riu ndarahika no njongere kiugo ndiroririo ira ndi gwaka oicire mundu ati ungiruta igongona ria gutuo kihi kia mucii ndungicoka kuhika aca no uhike muthuri aheanagwo ni Ngai angiuka thutha na niratwitwo kihi kia mucii ri kiria giothe kirarutitwo ri tugicokagia mukira uyu ungi tugagita kirari utana waku oguo gutira atwikaga ati ni muthuri ucio guka twarithia na mbere tondu we ni urarutite nuthu anga nake atindatinde tabotige ohanini tu ni gucokereria mwena ucio na oringi thimu yaku ya M-Kopa thimu njega thimu irakuhotithia guikara wi connected thimu iratuma maundu maku ma biacara makorwo magithie na mbere no
thimu ino ni ugibati gukorwo kirihira no kuririkanio na lirikanio ukerwo rihire thimu yaku hinda ria riagireire tondu hena uguni wa kurihira thimu yaku hinda ria riagireire wahota gukorwo kiamukira ngombo na ici ni digital cash ni mbeca uramukira thimu-ini yaku mbeca cia guteithĩrĩria gwĩka tũndũ fulani gĩcicio gĩa thimũ yaku kĩngĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ kĩrabatara gwĩkorwo nĩ gĩakua nenda kĩngĩ kĩerũ wahota gũkorwo kĩrũgamĩrĩrwo na ciringi ngiri ĩmwe na maũndũ mangĩ maingĩ na ici ngombo ũranengererio nĩgetha wĩke tũndũ tũmwe twa kwĩyaka ta kwĩongerera stoko ya gabiacara gaku ona nĩ ũkorwo ũkĩamũkĩra tũbeca twa gũteithĩrĩria na maũndũ ma thibitarĩ koguo thimũ ĩno yaku gũgĩkorwo ũkĩmĩrĩhĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire hena ũguni mũingĩ mũno. Nĩ pilau kana nĩ wa gũtherũkio kana nĩ mũcere fry Jamii Pishori rice uyu niguo mucere kuna ukuritio ugathio no gekirirwo bagiti thaka muno ni murimi mwenyewe direct kuma Mwea na riu ndeto njega ihaha thogora wa Jamii Pishori rice ni uhuritwo ithanwa thiini wa Naivas supermarket ciothe aria muhuko wa kilo 5 urenderio na ciringi 999 handu ha ciringi 450 ukahonokia ciringi 451 kumenya maya na magi maigi megie Jamii Pishori rice nori ungihotanira mikahuro ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi Krisina za mapema na Muthũkinjo jiunge nasi tumefika salasa usibaki nyuma hii festive season tukipiga sherehe ya miaka 30 wakati wa kuomoka na Muthũkinjo ni huu unaweza moncho kana zawadi kuu kila siku ni vikombe mabags na matisho Muthũkinjo tumefika salasa kila wiki ni mabasi mablenda na mavuli Muthũkinjo tumefika salasa jishindie fridge ama washing machine Muthũkinjo tumefika salasa wakati wa kuomoka na Muthũkinjo ni huu Muthũkinjo tumefika salasa celebrate Christina Sisi lots of prizes to be won Muthũkinjo celebrating 30 years of building with you Olege Airtel maraguteithĩrĩria gukorwo we na uhutho wa kuingira online kuhuthira data na mena happy hour hadi unanengererio unlimited bundles cia gwika tondu turi kwenda gwika ndeto njega kuri content creators professionals beũ njĩthĩ mũndũ endete maũndũ ta ma gaming maũndũ macio mothe no ũkorwo ũkĩmeka tondu ciringi 19 irakunengereria ithaa igima rĩa unlimited data ugacoka nayo ciringi 45 mathaa matatũ ma kwaria non-stop raini-inĩ yaku ya Airtel na hinya *544# kana ũkahũthĩra my Airtel app na angĩkorwo ndũkĩrĩ na raini ya Airtel no gũcera nduka-inĩ ya Airtel ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũgũre karaini maũndũ mothe makorwo me sawa sawa haya reke tũcoke ndeto ĩno koguo mũtumia ũyũ waruta igongona rĩrĩ wa rĩta rĩa wa Mwea mũthuri agĩkĩoneka mũtumia ũyũ no alicoka ahike no ahike na ahika kira gikurutetwo ri gitiro ndungikiriro tondu gutie kundu kugikurutetwo gikurutetwo mucio uyu na iko gikurutetwo mwiritu utahikite ndu yakire kwao kiria gukite nakio gitaragwo no kiao ona ngikora ikaraga gwa guikaria ri gutire gwa guikaria aikaraga gwa ithe koguo indo icio rĩoka nacio irĩ taro irio cia ithe koguo nĩ gĩkinyũkithio makinya macio na rĩkinyũkithio makinya mathaka mũno na nĩ igongona rĩega mũno andũ mangĩnyita ũrĩa rĩagĩrĩire gwĩkwo nĩ tondũ rĩrĩa mũhĩrĩga wa rathima rĩ mũhĩrĩga wa mũrathima na wa mwĩra ithuĩ indo citũ iria ũngĩgatũrehera kũringana na ũhũthũ waku ngoima ĩno twarĩa nĩ twaigania na twauga ũngĩkareherwo ũgaciamũkĩra ũndũ mũthaka mũno na magacoka nake ithe mũmũciari rĩ tiwo kĩrĩaga mbũri cia mĩrongo tiwo kĩrĩithagia mbũri cia mĩrongo tondũ mbũri cia mĩrongo ti kũrĩo irĩagwo nĩ kũrĩithio irĩithagio akauga niĩ naniĩ mbũri ciakwa 99 rĩ niĩ naniĩ nĩ ndakũrathimĩra o ciothe no nĩ ũgũkĩndehere ĩmwe mũirĩtu nake agagĩũkana gake kama na ti nene o kanini nĩwona mũirĩtu ũcio agakĩamũkĩrwo kama kamũirĩtu agĩteithio mbũri 99 na ĩmwe rĩ akarathimĩrwo ithe ti mũtware wega ũguo we rĩrĩa agũcoka kũreherwo ici ingĩ nyingĩ no ũmenye no nginya hagĩe ciugo ikuma kanua ka mũthuri na ciume kanua ka mũirĩtu akĩhoya ithe baba ndiĩ mbũri ĩno nĩ niĩ nyitĩte no ndakanyite na moko make twendaga nyitĩrwo nĩ kahĩ gake ndoka na mbũri ĩno baba ndathima tu
na undathimire mburi icio ingi ni wihoi na akeithe akamwira ni ndakurathimira icio ingi koguo ni ndakuhe ukareherwo he ire mwiriga ni ugire uguo na kuri na athuri angi guku makurugamagirira agendi aithe nao makamurathimira ugendi nao makamwira ithuĩ ni tukurathimeire ugendi watu akureherwo mwari witu tondu tikurega uregete kuhika ri ithuĩ ni twakurathimira no ningi ni gukinengera mugendi wa thoguo uria imwe athie nayo gwake ningo gacoka kongera ciugo ingi gukora tagate akauga atiri mama nake ukire ikarathe haha ri ni akuinuka na kaburi kamwe nigetha nake mama akurathimira uiho wake nona athuria maikarathe haha mamurathimira na ni nyumba uguo nyumba ria ikaire haria gika macio ri iramwikira undu mwega muno to ni mwari wa erehora na irohora na gutire mbara na gutire githuri kirehurwo ati ni moya ati tikuria kuhuna gutumaga irathimo cioke ni kuohorera marohorera mwari wao nake agathereme ati nigetha murwe mwari wake mundu uria maguka nake ri oka ni akuona ha kuigirira indo tondu indo ni ciohoranĩirwo na nĩ iheanĩirwo rũtha thĩna ũrĩa ũkoragwo ũrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ he thonda nitũ ĩkora ciakinyĩre andũ tabo nyitirĩra hau ha thonda hau tu ha thonda yes mabura maya makirethi mathi MG Realtors ni marakurehera thigũkũ ya mwanya na to mũgũnda marakwenderia ni marakunengereria mbũri gũra broti ya kumaciringi 500 na makĩria winuke na mbũri ta kĩheo gĩa thigũkũ wĩkinyie broti wĩkinyie kũrĩa kwao wabici-inĩ nĩgetha magũtarĩrie kũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩnyitĩra broti bata nĩ ũkorwo nĩ wagũra broti ya ciringi 500 gũthiĩ na igũrũ we ũneo mbũri ya gũkenera hamwe na family yaku na ici mbũri itirahurũkĩrĩra andũ marathi magũrĩte moete mbũri koguo nawe wĩhĩke nĩgetha ndũgacoke gũtuĩka atĩ nĩ ũgũgĩtigwo na thutha hũra thimũ namba nĩ 0796 888 haya atĩ thonda ndauga ko harĩ kĩndũ kĩrehete rũgano bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ nĩ kiugo thonda niĩ ndiũĩ kũrĩa ciakinyire andũ na ndiũĩ kũrĩa ciaumanire irũgĩtwo nĩ ũcũrũ ona kama mundu ukuite ucuru gukira mundu ukuite thonda tondu ucuru ni uri nongorio thonda ndiri nongorio nemwe ati ni ukuigwa mundu akiuga atiriri muiritu witu uria mukuru ri ahingurire na thonda ati baba kana maitu ajirire nie njuke na thonda mathanduku meri manyuo hingurire muiritu uyu nino nyende gucokeria mundu ucio ndimwire atiriri indo uiro uria wendekaga ti wa thonda uira uria wendekaga ni uira wigie ithuĩ twĩ muoyo wigie andũ acio marĩ aitũ metagwo ababa maitĩri-inĩ maigue onao tũkiuga nĩ twakũhingũrĩra onao makũhingũrĩre na matihingũraga na thonda rũthiomi rũrĩa maiguaga no rũthiomi rwa mathugumo ma ngoima ĩrĩranga mathugumo ma mbũri kana ĩkĩmĩakũ kana ĩgĩkubia na macoke maigue angĩkorwo nĩ irĩrĩo maigue thakame yaitĩka nyũmba ĩno na mũhĩrĩga ũyũ rũu no ruo rũthiomi rũrĩa mangĩigua na macoke maigue ndathimi ĩrĩa ĩrathimaga harĩa ĩtagwo mũratina atĩ indo icio tu nocio rũthiomi rũrĩa acio mangĩhota kũnyita rĩu rĩ ũraigua atĩrĩrĩ hari handu itangienda kuga ati ngeni andu ni ndenda kuga ora kwagiriire we uthi ugathure kĩrĩa ũgwĩka ati korwo igongona rĩ nĩ gwĩkwo rĩekwo ũguo rĩ ati indo ici irehwo ire igĩe kĩrathimo gĩa tũnua tiga kwaria ũhoro wa thonda mũkũnyua hau na nyonaga makĩra mũndũ ũkokunde thonda nawe ũkokunde thonda mũhingũrĩre thonda ndĩrĩ kĩndũ ĩrĩhingũra hĩndĩ ĩrĩa mũrĩcoka mwanjie kwamũkĩra indo rĩu reke ngwĩre we wangararia na wauga thonda rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrĩcoka wanjie kwamũkĩra indo cia mwarĩguo tondũ atĩ nĩ mweranire nĩ wahingũrire na thonda rĩ igakũrehera thĩna ũrĩa ũtarĩ wona tũgatinda nawe Kenyatta ũgĩtwĩraga atĩ nĩ ũrahurutĩrwo atĩ hurutagĩrwo tondũ thonda nĩyo wonire ĩrĩ njega no tio mũtugo wa Gĩkũyũ wa kũhingũrĩra mũndũ tio yarĩ tio ĩhingũranagĩre kwarĩ tio kũhingũranagĩrwo na kĩndũ gĩgwĩtwo mbũri ĩgũkinya na mahũngũ ĩgũthuguma kũu ĩgũkubia kũu na ĩcoke ĩgĩnogore nĩ ũrona kĩrĩa rĩ hau aya mauga matige gwa kũrĩithia rĩ nĩ ambe amĩamũkĩre nĩ magũcoka mendie no mareke mbũri ũyũ ka rĩu rĩ kaũndũ kanini gatũragia wĩra mũritũ mũno ũgathumbũra andũ andũ mahingũranĩre na ũrĩa kwagĩrĩire harĩ mũndũ ndarakanyua njohi niĩ
Acha. Jola juga ona dinyuaga. Ati mundu ndarakanywa njohi. No ni ndauga mundu ahingũrĩrwo na indo iria ciagĩrĩire kũhingũranĩra. We ũtigĩrĩrwo ati undu ucio no ahinga. Koguo thore tutie kuga ati mwari uria mukuru ni ahingũrĩrwo uria munini na mundu ahingũrĩrwo macio ni akũhota kwamũkĩra indo cia mwari. Kwĩ maundu mangi makuma mundu uyu thutha. Maundu mangi makuma mundu thutha ni ati we ni arireherwo indo ta marigo. Ndia ya mũgũnda nĩ ĩrĩũka koguo mũirĩtu ũcio ĩrehwo ndia ya mũgũnda areherwo indo iria irehagwo ciĩtagwo maha ciothe ciũke ineanwo nyũmba-inĩ ĩno na nĩ indo hũthũ mũirĩtu ũyũ oke agĩtuĩka kĩhĩ kĩa mũciĩ tondũ ciugo iria ũkũnjũrĩtie rĩ nĩ atuagwo kĩhĩ kĩa mũciĩ atĩa atuagwo na indo icio cia mũgũnda atuagwo na indo cia maha agatuo na mbũri iria ciagwo andũ acio ndagweta andũ tana agendi mama wao na agacoka agatuo nĩ mũndũ gwĩtwo mbũri cia mĩrongo cia ithe na agatuo nĩ mbũri cia mũhĩrĩga ũguo ndauga imwe itwarithio na kwĩna ngorio nyingĩ mũno igwĩkĩrwo kaũndũ kau mũndũ arigwo rĩ gwĩka tũndũ rĩ na atige kwĩgũgũma nĩorie mũndũ ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ hathiaga atĩa nĩgetha nĩ ũgũtarĩrio otho thimũ-inĩ rĩmwe nĩ ikĩremaga no nĩ ũgwĩtarĩrĩka wega ũrĩa ũkũnyita tondũ thĩna ũrĩa ũkoragwo ho nĩ kuga maũndũ macio nĩ mathiru na niĩ na ndirege no mathira mokire marĩkũ Kato kaya tuigithania nĩ mathiru magĩũka marĩkũ macio mari place rĩ nĩmo marĩkũ magacoka kũrehe thĩna o tukiugaga nĩ mathiru harĩa. Agreed. Haya tũgũthiĩ maũndũ-inĩ ma thaa ithatũ na maũndũ merĩ ma naihenya. Wa mbere thimũ yaku ya M-Kopa mĩrĩhĩre ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kumiriha watu kuqualify kunegera roni rũrĩa ũngĩhũthĩra kuongera stock yaku kana gũsort emergencies iria ingĩũka ici nĩ mbeca ũraheo instantly hĩndĩ ĩrĩa we wakorwo nĩ warĩhĩra thimũ yaku ya M-Kopa na toguo nĩ ũraheo hospital cash cover device protection na free data oro mũthenya kwa kahinda ga thikũ 60 o kũrĩhĩra thimũ yaku ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Njĩtagwo Joyce Wanjikũ wa Kĩnuthia kuma Mũrang'a Sabasaba. Nĩndatũire ndĩriragĩria kũgũra buroti na tondũ mbeca iria ndarĩ nacio citiaiganaga rĩ ngĩkomba icio ingĩ cigane cia kũgũra mũgũnda ũrĩa ndendaga. Nĩndethaga kambuni njĩhokeku ingĩgũra mũgũnda tondũ maguoya wakwa mũnene warĩ mbeca ciakwa itikae kũra. Nĩndoire ikinya ngĩthiĩ gwa Top Care makĩndarĩria mĩtaratara ĩrĩa njagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra ngĩgũra mũgũnda. Nĩndagũrire mũgũnda o wega makĩhe title deed na rĩu nĩ gwaka ndĩraka. Twina mũgũnda turakwenderia Juja 595,000 nakuo Joska Kagudo Road nĩ 495,000. Tucerere Royal Town Greek Towers kana Rwai Plaza kana utuhurire thimo o rĩu 0719 111 555 o rĩngĩ 0719 111 555. Top Care Lands. Haya tũgũteng'era mohoro-inĩ ma thaa ithatũ na tũtanakinya hau o rĩngĩ mambura-inĩ maya ma thigũkũ ya Christmas. AMG Realtors nĩ marakũhe thigũkũ ya mwanya marakwenderia mũgũnda magacoka magakumagaria na mbũri megũra broti yaku maciringi 500 kana makĩria wĩinũke na mbũri ĩrĩ kĩheo gĩa Christmas. No wĩnyitĩre broti na ũcoke ũkenere mbũri na family yaku. Maũndũ merĩ ma bata nĩ mwarĩa thigũkũ na kĩano gĩkĩrĩ kĩanyu na ũyũ nĩ mweke ũtabatiĩ gũkorwo ũgĩkũhĩtũka. Andũ no marathiĩ na mbere na kwĩhurĩria broti ciao. Hũra namba ĩno ya thimũ 0796 88855. nĩ thaa ithatũ na ndagĩka ĩmwe mathaa ũkĩmenyithio nĩ Go TV. Mambura-inĩ maya Go TV nĩrarehe family yaku hamwe na mwago wa tabarĩra na ifindi itarathira kuma drama Stalazizi, thenema cia Christmas, mũbira na cartoons cia ciana. Reconnect ũmũthĩ na Go TV Value na ciringi 599 ũkenere mahinda mathaka Christmas ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ, hihinya *423# kana ũhũthĩre My Go TV app kũreconnect kana ku-upgrade. Go TV tumefungulia value hii krisi. Merry Christmas and happy holidays.
kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. The cost of living in Kenya is too high and the impact is devastating. The exit of multi-companies from the country. Koguo magoti mangicoka thĩ ona ithuĩ nĩ tũkũhota gũbacĩrĩra mũciari. Thirikari nĩ remetwo nĩ gũkũria economy. You see, tũngĩrora ta hĩndĩ ya President Mwai wa Kibaki, kambuni ndiendagio to nĩ kwendio. Yendagio privatize. Nĩ twagĩrĩirwo okorwo nĩ ta public participation uge witũ wĩiguĩke hau tũkorwo directly involved tikũreka tu tũgabangagĩrwo na andũ na tũtiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Ũkĩreherwo nĩ KCB Mobile Loans. Thirikari kwĩranĩra kũhĩtana na ciĩko cia ũici wa mahiũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru. Gĩceceni no kĩrĩa kĩmwe gĩa kameme kayo ka mũingĩ maya nĩ mohoro ma thaa 3 rũcinĩ ũratwamũkĩra na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya DSM Place amũkĩra ngeithi njĩtagwo Dan Wainaina. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Abraham Kithure Kindiki rĩu nĩeranĩire atĩ thirikari nĩ gwĩkĩrĩra harĩ kũhĩtana na ciĩko cia ũici wa mahiũ thĩinĩ wa kaunti ya Meru. Mwena ũcio wa Meru tũhũngagĩrwo mohoro nĩ Wanjikũ wa Gacuga. Rĩrĩ ũici wa mahiũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere mwena wa Tigania, rĩu mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki nĩarĩrĩirie igũrũ rĩa ndeto ĩyo na kũrĩa augĩte thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩtacũkia makinya makinyanĩru ma gũtigĩrĩra nĩ mahũrana na thĩna ũcio wa ũici wa mahiũ. Hii dunia ya Kenya yote mahali kumebaki na shida ya wezi wa ng'ombe na magaidi ni hapa kwetu Meru. Na mimi ile kazi ambayo nilikuwa nimepanga alafu nikakuwa deputy president nikatoka kwa wizara. Sasa rais ameniambia nikuje tusaidiane na wizara tukamilisha hiyo kazi, tuende kule tutafutane na hao majangili kwa sababu hawa majangili wanapimana nguvu na serikali. Tutaongeza askari wetu maalum katika sehemu hii na tutaongeza National Police Service katika sehemu hii na hii security team ambayo inajaribu kutusaidia ya Meru County wamejaribu kiasi wakishirikiana na NPR na polisi, lakini bado tunaona hawa majambazi wako na kiburi na ujeuri mingi na ujuaji. Tutaongeza vifaa vya usalama, tutaongeza kambi ya vikosi maalum vya kukabiliana na hao majangili na vile vile tutahakikisha kwamba kama kuna tendo kama hilo ambalo limetokea kabla ya kitu kingine tunarudisha hao mifugo wote, all of them. Akiri ari mwena wa Tigania ya ithũĩro Kindiki nĩongereire, mimi sitaki tena mulaumu wabunge, wamejaribu wawezavyo kulingana na kiwango yao kama wabunge ambao wamechaguliwa hapa. This problem is bigger than our members of parliament. It is bigger than the governor of Meru County. This problem is a national government problem. Only the president and the security infrastructure of the country can crush these bandits once and for all. Handũ-inĩ ha Kameme FM kuma Meru njĩtagwo Wanjikũ wa Gacuga. Aciari nĩ mathingatĩtwo kũigĩrĩrĩka harĩ ũreri wa ciana ciao makĩria rĩrĩ ciana nyingĩ ihingĩte thukuru itemi-inĩ rĩa kũmarigĩrĩria kwĩingĩrania na ciĩko cia kuonana kĩmwĩrĩ. O nĩ thutha wa riboti ya ũgima wa mwĩrĩ kuonania atĩ mbeũ njĩthĩ a gatagatĩ ka mĩaka 19 na mĩaka 24 nĩo magũmĩirwo na njĩra nene nĩ mũrimũ wa mũkingo. Wandĩki witũ wa mohoro wa Mbũi wa Icũgũ arĩ na riboti ĩno. Kũrũmĩrĩra riboti ya mbeũ njĩthĩ aingĩ makĩria arĩa marathiĩ na mbere na gĩthomo nĩo matongoretie harĩ ũtambia wa mũrimũ wa mũkingo. Rĩu aciari Kiambu nĩ mathingatĩtwo kũigĩrĩka harĩ ũreri wa ciana ciao. Agnes Wambui nĩwe mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ gĩcigo mbunge kĩa Kikuyu. New infections igomeire andũ arĩa anini, andũ between the ages of 19 and 24 nĩo mũrimũ ũyũ ũgomeire mũno makĩria, na nĩho tũrenda as a country tũrenda ku make sure nĩ twanina mũrimũ ũyũ in those young people. Rĩu thikũ ici andũ maraiga, andũ arĩa anini maraiga kĩndũ maretigĩra na ũcũrũ mũhiũ. Tũrenda kũmerwo na mũrimũ wa HIV ũrĩ okuo na nĩ magĩrĩirwo mawĩtigĩre tondũ nĩ ũcenjagia maica mao na njĩra itiganĩte. Kũringana na Wambui arauga mbeũ njĩthĩ aingĩ maya gwĩkora hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ hĩndĩ ĩno ya rũtha rwa Dithemba, aciari mangĩgonderera wĩra-inĩ wao. Nĩ kaba kũma engage tondũ mũndũ engage tugaga the idle mind is a devil's workshop. Tũma engage tũkamenya harĩa marĩ, tũgathi tũkĩmaragĩria ũkĩmerago na drugs matige gũcinyua tondũ icio nĩ tũrona nacio nĩ ira affect andũ na magatuĩka kũgĩa na mwĩrĩ ũcio. Mary Yakene nyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa county commissioner wa Kikuyu Charles Laboso ũrĩa nake ũcakaĩte nĩ riboti ĩyo gũkũ akiuga rũciũ rwa bũrũri ũyũ rũrĩ hatĩka-inĩ angĩkorwo makinya manarwo na mĩtũkĩ matigũtacũkio. We know the many alcohol outlets we have in our sub-counties, in our county, are the theaters of HIV/AIDS infections. We will want to again
partnering together with the Ministry of Health to make sure that we make our young people understand the need to know their status. Many of our school-going children are home now. And it's the responsibility of our parents to make sure that they know what they are doing when they are on holiday. Tondu mundu amenyete status yake ni ahotaga kwigitira wega muno makiria tondu nginya kwina ndawa iria tumaheaga na they live long, they live life like it is normal. Kugo ni turaiga isi awareness through the school health program toshiajia all the way from primary to high school. Handũ-inĩ hakamemekayũka mũingĩ kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Nyũmba cia raithi 5,000 rĩu nĩ irĩkĩtie gwakwo mwena wa Mukuru gũkũ Nairobi igĩtanywo kũneanwo kũrĩ ene nĩ President William Ruto ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe. Riboti ĩno nĩ ya Bataru wa Mwangi. Kũringana na hinga tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba ya Mukuru, nyũmba 5,000 nĩ irĩkĩte na itanyĩtwo kũneanwo kũrĩ ene nĩ President William Ruto ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe gĩũkĩte. Even though the people that are living here are people that are coming from the slum, we are giving them a high quality of living, which is what Kenyans asked when we set up the Vision 2030. We want to have a high quality of life. Where we have provided all the facilities, we've given the hospitals, we have fire engines, we have a fire station, we have a police station, we have schools, we have even ECD centers. And all these facilities are going to help improve the livelihoods of our people. For a moment, this looked like mere talk, it looked like a dream. Now we are living that dream. Niguo kwagĩrithia mĩikarĩre ya arĩa magũkorwo cikaro-inĩ ici, thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gwaka ceceni ya borithi, thibitarĩ, thukuru ya mũingĩ ũndũ ũmwe na nduka nene ya mall. All these facilities, including the hospital, including the fire station and the police, they are all served with piped gas. Every unit has that. There is high-speed fiber connectivity in every unit that also comes in at an affordable rate. The new Mukuru police station is ready for us to occupy, and together with the officers from the National Police Service, we have requested for a few adjustments so that then it's fit for purpose. Rũhonge rwa waki wa nyũmba rũgatetera tabarĩra ici rũkiuga ica ikuĩ tabarĩra ĩno ĩgũkorwo na manyũmba matanyihirie 13,000 ikĩguna aikari makĩria ya 52,000. Tabarĩra ingĩ mwena wa Makongeni igĩtanywo gũkorwo irĩ na maita matatũ ma tabarĩra ya Mukuru. Initially when we were taking the levy and when the construction is starting, people are asking, where are you taking our money? As you can see, your money is being put to good use. There will also be CCTV coverage within the estate, and that is also meant to help us with policing. Ngĩribotera Kameme FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Nĩ ngatho Bataru wa Mwangi. Na ciĩko cia ngukumio nĩ ikoretwo igĩcũngĩrĩria gwĩkururia kana gũtiganĩrio gwa tabarĩra cia ũkũria. Na rĩu mũingĩ kũrĩa mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ wamũkĩrĩte mathomo megiĩ kũgereka kabirũ tabarĩra icio cia ũthii wa na mbere. Bernard Waweru arĩ na ũhoro ũyũ. Ciĩko cia ungumania na waki wa miradi ya thirikari itakinyanĩirie ikĩro itabanagio nĩ ũndũ mũingĩ nĩ wagĩte gwĩkuruhania na kũgereka gabirũ mĩbango ya thirikari nene oro hamwe na cia kaunti. Tũgũmithanĩtio nĩ andũ metagwo Center for Enhancing Democracy and Good Governance nĩgetha tũmenye ũhoro wa ũhũthĩri wa mbia citũ iria ciumaga thĩinĩ wa national government, county government. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ arũgamĩrĩri gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩrĩa gĩthomithagia mũingĩ bata wa kũgereka gabirũ honge ciothe cia ũtongoria. Twarĩrĩrio ũhoro wa ũrĩa thirikari ya kaunti rĩngĩ na rĩngĩ ĩtahotaga kuona mbeca cia kũigana nĩ ũndũ ithuĩ wananchi harĩa tũbataire kũruta mbeca nĩgetha tũhote kũrĩha magoti marĩa tũrĩhaga nĩ tũraga tũkaga kũrĩha, na koguo kaunti ĩkaga kũigaria mbeca iria ikoragwo makĩrogota kuma gũkũ thĩinĩ wa macinani. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gũthomithia aikari mwena wa Moro ciĩgiĩ mwathanĩre mwega, mũingĩ nĩ ũrĩtio gũtigĩrĩra atongoria ikĩro ciothe mena wĩigĩrĩrĩki mũnene makĩria ũhũthĩri-inĩ wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Nĩ twagĩrĩirwo okorwo nĩ ta public participation uge witũ wĩiguĩke hau ona rĩrĩa tũrabangĩrĩra mĩbango yothe ya ũthii wa na mbere wa matũra maitũ tũkorwo directly involved, tikũreka tu tũgabangagĩrwo na andũ na tũtiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Oroho nĩ mathingatĩtwo gũkorwo marĩ mũhari wa mbere harĩ gũtigĩrĩra nĩ maramenya ũrĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere iratabanio. Na nĩ twathoma ũrĩa tũbataire participate thĩinĩ wa kuga miradi ĩrĩa tũngĩenda ĩkwo nĩ county. Twacoka twathoma ũrĩa tũbataire kũbuatĩrĩra miradi ĩyo yarĩkia kuoneka nĩgetha tuone mbeca cia thirikari nĩ ciatũmĩrwo wega. Ona ithuĩ ta atumia na airĩtu twĩna jukumu rĩa kũhakikisha atĩ nĩ twabuatĩrĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, nĩ
involve na maundu maria marenderea mbere either ni kisiasa gwikuria kimicii itu gwikuria ta matura maitu na ona uthi wa na mbere wa bururi witu. Handu-ini ha Kameme Kayuka muingi kuma Moro kaunti ya Naikuru nie njitagwo Bernard Waweru. Mohoro mangi ni thaa 4 rucini njitagwo Dan Wainaina. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka muingi wareherwo ni KCB Mobile Loans. Hĩndĩ ĩrĩa ũrabatara mbeca cia naihenya, KCB marĩ haha gũgũteithia. Marĩ na KCB Mobile Loans kũrĩa ũragĩa na mĩtaratara mĩega ya kũrĩha kuma mũthenya ũmwe o nginyagia mwaka ũmwe. Oho marĩ na KCB Salary Advance kũrĩa ũngĩkombĩrwo kuma 3,000 o nginyagia 5,000. Ku apply hihinya *522#. KCB, for people for better. Kameme arahuka roshine thinashara nginya thaa 4. Arahuka negwikira gia ya guthathaura magatheti Mekwekwe uteti wonjoria. Kameme Kayuka muingi tuko chonjo roshine thinashara nginya thaa 4. Netene digitona ngoromagirira o takapopi Keojera ne atia guikaire tene thutha ni mugiano karikiro niko getagwo full stop ini tumenye ariga ujire ru tene kimenya ni atia tiga kojiga tamatu na rauga takagui ngumaga thutha o takagui Takravia rahu balekia mera ndo balekia mera ne siro rathira aya ndenda na ihenya nyambe jethe Bishop Ben ajire ariko na acoke ajire kiria kimutwarite kundu kou good soka tuthie na mbere na kiuria no guthie na mbere na gucokia kiria wina kio koguo twekirie SMS na baina ya 20014. Aya, gwicire gwetha Bishovu ithaa ringi hanini tu. Nĩ ũretha cukuru wa imwana ũrĩ na mũthingi wa gĩthomo na mĩtugo mĩega. Mũgũkũ Tumaini School nĩ cukuru wa imwana ũrĩa ũkoretwo na track record njega kĩmathomo na kĩmĩtugo, na nĩ ũmwe wa macukuru marĩa marekĩte wega mũno Kiambu County. Kũmenya maingĩ megiĩ Mũgũkũ Tumaini School nĩ tũgĩcanjamũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka muingi. Samsung Galaxy A07 na A17 nĩ thimũ thaka cia hinya na no ũhũthĩre mahinda marĩ mothe. Ciũkĩte na display ya 6.7 inch 90Hz refresh rate, AI tools ta Gemini na Sako to Search. Na to ũguo tu, ĩrĩ na 50 megapixel OIS camera na koguo mbica ciaku cigakorwo cirĩ thaka. Oro ũguo ningĩ nĩ ũrakorwo kĩamũkĩra A07 na A17 na installment cia thĩ biũ kũringana na budget yaku. Offers na discounts cia Samsung no ucione duka-inĩ ĩrĩa njĩtĩkĩrie guothe bũrũri-inĩ. Cera duka ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie na wĩnyitĩre Galaxy A07 ona kana A17 ũmũthĩ. Samsung, stay connected, stay protected. Jemo dire kuone ki urenda ai gora haha yani ne kimona ne kyo igirete nyumba eno ndio ndakugana na mundu brother reke nyinyi na kanini sawa ma turunire kweno ono muturiko no ndugete na mutureta kwa kabagara raha premium reke kwire o mutu rutaga ngima ena sama tarora ya hoiti tikandukanyira ringi no wikiona ko oyo ri wenda kumenya makeria nyitanira muthoni wa kiruba o muthenya tugicanjamuka nĩ thaa 3 na ndagĩka 18 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petals Technical Training Institute marakũrehera Karada na Usikae Idol. Mũciari mwana wothe ũrarĩkirie form 4 ndagaikare idol. Twĩna kothi cia ta video production, nail technology, food production, pastry and bakery. Intake ya Januari nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Petals Plaza, Lemuru wa Marema Building, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Roiro hakuina stage, Kayole opposite Naivas, Horathimo 0707 490 390.
Nyoneka nä ngå nyitå kia Bishofu oro rä ngä na ihenya agä twä re kå rä arä na twä re maå ndå maikaire Bishofu Gatonya mbogo man. Kio kwano te Kibuga. Kibuga ako sawa. Ora matuko. Matuko ni mega Gatonya. Gumizeta meni. Wake digiri haha riu ni kugika atia. Miss you man, you want to get pregnant? Riu ri. Mundu anyira ni akuona twirikanĩtie kũrĩa mwena wa Kutus. Nĩ kuote ndũĩ no ũkĩhĩta ngima. Ndoni andũ akĩhĩte ngima ĩ. Ũrahĩte na ngima ndĩraigua nĩwe wĩnayo. Ndakwĩra rĩu tiga ũguo. Hĩtĩte ngima ngamĩigania. Okay. Rĩu kanjia gwethera mahiũ. Rĩu tiga ũguo. Atera coconut kwanja ndĩna layer smash. Layer smash nĩ ya ngũkũ cia matumbĩ. Na coconut no arĩe na ndangĩthũkĩrwo. No aruge nayo keki. Ndĩragĩra. Wacha msimu huu wa kutahili. Yes. Niĩ ndĩ gũkũ mwena wa Kutus. Kutus tatwĩre mwago nĩ ũrĩkũ wĩ kũu? Mũthenya wa ũmũthĩ kĩganda kana kambuni ya Joy Millers Limited. Yes. Nĩ wathondekia mũtu ũrĩa wĩkaine mũno mwega, the #1 premium. Wĩtagwo Raha Premium Kavagara. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo megũkorwo tũkĩandandũra, nĩ kwandandũra. Kana kũnenehia gĩthii. Yes. Kia ũthondeki wa irio cia mahiũ. Gĩtagwo Joymax Feeds Limited. Okay. Nĩ ũĩ Joy Millers nĩ makoretwo ũthondeki-inĩ wa irio cia mahiũ kuma mwaka wa 1994. Yes. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maranenehia na nĩ manenehetie gĩthĩi kĩa ũhoro wa ũthondeki wa irio cia ng'ombe na kũrugũria irio njerũ cia mahiũ. Rĩu nĩ makĩria ma irio iria cirathondekagwo ta chick mash, layer smash, irio cia ngũrwe, irio cia ng'ombe. Rĩu nĩ gũthondeketwo kabagara ga tũcaũ. Tũcaũ tũrĩrĩa wega gũkĩra wa hianyũ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩnyamanagia na gacaũ kanoru gũkĩra gathuke. Kwĩna kabagara ga tũcaũ. Okay. Tũretagwo kabari. Tekaretwo atĩa? Kabari. Nĩma nĩ kabagara. Na rĩu twĩ gũkũ arĩmi othe a Kĩrũgũya bũrũri wa Kenya othe me gũkũ. Yes. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩrugũria gĩthĩi kĩu o ihinda rĩtarĩ kũraihu. Okay. Rĩu arĩmi nĩ mambĩtie gũkinya, stakeholders nĩ mambĩtie gũkinya. Okay. Nĩgetha to expand Joymax Feeds Limited. Aya, nĩ ũrĩa ngwĩka ngomba kũkũreka ũcoke wĩra-inĩ itanoima rĩ. Gwethe rĩngĩ ũnjĩre nĩ atĩa? Ũtanoima rĩu njetha. Ĩni. Tondũ kwĩna cabaci. Cia tũcui. Wai, ndakora maica marĩa ndĩrona Joymax ĩrorete kũiga mahiũ rĩ. Nĩ ta tũkwĩrirĩria gũtuĩka mo. Onaka ndakĩigua gaka nĩ marareka gũtũkĩra already. Kinya pellets cia ng'ombe ĩrakamwo. Icio nĩ cia ng'ombe ya iria. Ng'ombe iria pellets cia ng'ombe ĩrakamwo. Okay. We pellets ĩrĩa waria pellets kĩndũ ũroya kĩmwe ĩtagwo gĩtheri. Okay, no pereti. Aya, nĩ mũkũnjĩta. Nĩngũgwĩta, thank you Bishop. Asante. Aya, wonderful. Kĩngĩ arĩ kũrĩa Kutus na athiĩte nĩ ũndũ wa ndeto yothe twakorwo twatarĩrio tũgĩcoka haha nĩgetha tũthiĩ na mbere na nĩ ũrĩithagia ng'ombe, nĩ ũrĩ mahiũ? Nĩ ndĩ. Mahiũ maigana? Kĩmwe. Maje di mahiũ kĩu nĩ gĩa kwĩgita. Kĩu nĩ kĩhiũ. Ndugate ndĩthagia mahiũ mũno ndĩ na mahiũ ĩmwe. Kĩu nĩ kĩhiũ kana rũhiũ. Anyway, guoka nĩ mwako maũndũ mothe no nginya maikare ũrĩa kwagĩrĩire na mũno tũraria ũhoro wa maũndũ ma thimiti mahinda kwa mahinda ene mĩako nĩ mamũkagĩra thimiti ĩtakinyanĩire ikĩro na nĩ ũgwati mũno.
hĩndĩ ĩrĩa we wĩna thimiti ũtakinyanĩire ikĩro andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩkora atĩ we ũreciragia mwaka waku nĩ waka wega nĩ wahũthĩra thimiti ũrĩa wagĩrĩire ũgacoka ũkaiguaga akathimiti ũrĩa wahũthĩrire ningĩ tiguo ũkarigagwo nĩ atĩa nĩ thimiti wagũrire handũ ũtarehoka na rĩu andũ acio magakorwo nao nĩ andũ akora no rĩu nĩ wega ũkorwo ũtarĩ na wasiwasi hĩndĩ ĩrĩa we wagũra thimiti waku kuma kwa Mũtho Kijo Cement maũndũ maku mothe megwĩkorwo me sawa nĩ kuga atĩ kĩrĩa we wetia nĩkĩo ũrehagĩrwo thimiti wa Mũtho Kijo ũkoragwo ũkinyĩtie ikĩro iria ciganaine delivery nĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire gũtikoragwo na extra charges koguo wagũra nĩ ũkũreherwo nĩ kũrenda matumũra thimiti makaruta kilo ciganona mũhuko wagĩgũkorwo kilo 50 mĩkore ĩgatumũra na ĩgatuma rĩngĩ ĩgaikara ĩgĩtahagia ĩkaruta kilo 5 Ini. Leo nagitahia ta kilo naite yogo thimiti naite nĩ mekuma na thimiti ciao cigana. Thimiti ciao cigana. Haya reke tucokererie haha na ihenya kana ona twambe tutithie nigetha tugicoka tuthie na mbere tutegutithia. Umuthi wigirire betiko ni uhotani wakwa ri ndirona ukiuma mugunda-ini tu ati mugunda ni reke njikaria mararimira niguo maruta wira wega ri ni kuu no kuhotana gutheri wakorwo ni urenda uhotani urimi-ini sure bet ni imwe tu igirira Bentagran Top wihotanire o rimwe. Bentagran Top ni yakuma Green Life Crop Protection Africa. Green Life ni moyatiria nikyo kihumo kinene kia hathara urimi-ini waku rihinyagiriria mimera yaku igikura na njira ya kumitunya minerals mai ona kumirigiria gukinyirwo ni utheri wa riua. Bentagran irutaga wira wega muno migunda-ini ya mboco cia mithemba yothe. Huhiriria Bentagran ria riri inini niguo korwo na maumirira mega makiria. Bentagran ironekana agroveti-ini ciothe guku bururi-ini. Hura 0800 721 495 kana ucerere Green Life Crop Protection Africa Limited nenda-ini cia ukinyaniria ni undu wa uhoro makiria. Jetagwo Susan wa Mwangi, Principal Petans Technical College. Jaria nawe muciari, muturira wa mwana waku wambagia arikia form 4. Tugetekere mwana waku atuike influenced negatively ni undu wa guikara idle mucii. Idle mind is devil's playground. Hau noho ekwambiriria mitugo miuru ona rari mwana mwega. Itikira athome short practical courses hindi no etereire maumirira ma kigeranio. Nacio nĩ ta radio production, nail technology, barista, pastry and baking, video production. Tosherere Kiambu Petals Plaza, Lemuru, Githurai 45, Roiro, Thika, Naikuru, Kayole, Horadhibo 0707 490 390. Haya ketucokererie uhoro-ini uyu na ciuria ni nyingi muno na uririkane Homelink Mabati ino ni kambuni ihoketwo muno guoka ni mafati ma kugita nyumba yaku mena mafati mithemba meige box profile corrugated profile macio mothe gauge ni kuma 26 ginyagia 30 na mavati wagura ukareherwo ginyagia o hali ora mavatara within 24 hours na baadhi mo 0794800000. Haya nĩ tũkũrĩkĩtie ndeto ĩyo nĩtwamerĩkio Otigio hanini tu ndaitwo nĩ matano mwaka ndĩrĩ akanyama nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 27 mathaa ũkĩmenyithio nĩ thabuni wa Ushindi Multipurpose Baso. Ushindi Multipurpose Baso uthondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu ĩrĩa ĩna enzyme iria cirutaga gĩko nginya kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩũmũ biũ. Eruta gĩko gĩothe na ĩgakorwo ĩ njega harĩ moko maku tondũ nĩ ĩkoragwo na glycerin ĩrĩa ĩmenyagĩrĩra moko maku. Ushindi Multipurpose Baso nĩ wĩikaraga ihinda iraya na no ũhũthĩre kũhũra nguo, gũthambia indo ona kana kũruta mawĩra mangĩ ma mũciĩ. Thabuni wa Ushindi Multipurpose Baso ũrĩa wĩna enzyme wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Ushindi. Haya heke tucokererie ndĩrenda rĩu mũthuri ti wa cira karibu tena tũthiĩ rĩrĩ maũndũ magĩtũkoraga maita maingĩ kwa maingĩ wakora nĩ mũtumia ati mũtumia mũkũrũ no mũtumia mwĩthĩ nĩ akwĩrwo nĩ mũthuri wake ndeto ĩyo tũmĩoe kuma hau mũikarĩre wa mũtumia ũyũ wakwĩrwo nĩ mũthuri wake muthuri wake agikorwo ndaracĩtie ri maundu maya kana ona ni aracĩtie na ndarĩkĩtie ri maundu maya mabatie gukorwo mahana atia agĩkorwo na ciana ng'ima ri na no cioke kũracĩrio ri agĩkorwo na maundu megiĩ ũgai wa indo ri no anyita rĩu nĩ ndeto yothe ng'ima kuma mũikarĩre wa mũtumia ũyũ warĩkia gũkwĩrwo nĩ mũrũme wake ũbatie gũkorwo atia
mutumia ti guthura thura gukwirwo mutumia ni Ngai wabanga mubango muthuri wake ahuruka na itumi ciake ona kana no bara ya ndigiririe kwao kana ni bara ya maithe mao kwao we ni akua twambe tutige gwetha niki kia muraga tuge ni akua na riu mutumia urio ni muono wikuo mutumia o wikuo guku ri ni ati atigo ringi na kana kamwe kana atigo na twana twiri na muturire ndungirugama tondu muthuri ni ahuruka ucio ni guthiaga riu ri hana akoragwo na undu ungi urehage thina muno namba nene mutumia ni akwendete guikara guku no namba nene andu ara matigwo guku makoragwo moya ati uyu ni muka wa murwa maitu na murwa maitu ni arakwire tukumuingata mutumia uyu ndu ararogire murwa maitu mutumia uyu ndu aratumire gundu guku gutira kuwa gotene atanoka ona ndu arathire ikamba-ini ararehe ona no ndaugire uyu ni akauraga murwa maitu ona gutira kinyikaga kuo nginya ona murwa maitu ngirendire kumuona ndungiramonire ni undu wa gitimia giki ni giguthie na gitire na mungiriria riu mutumia nake nyina wao ikinya ria mbere nyina wao ucio wonaga na ni orari nyina wa murio ni woya kiboko kia mbere ayange magicoka guka we ni wokoragwo atongoirie kuhura no kayo nake guko ikaraga ti kwao onake no gukokire no ndaingatirwo no riu eri ahana nyungu uria nyungu nyungu turagia nyungu na tiri ri itokindu kimwe no riu nyungu no itheke icambie tiri ati tiri ni amani tiri ni muritwe nayo niyo nyungu ngemerekania gutuika tiri na mutumia onake nyina wao nyaciara ri arona alwa bata makiria gukira mutumia wakwirwo o tondu we ni mukuru guku ahana nyungu nayo tiri ni no gutire mundu wagire gutheka uri ungi wiro ni umwe na Ngai wabanga gugu mundu ugete na mathikiririe na mundu ramaigua haria maria mahurire thimo mahingurire nyaciaraya maingataga timia gwakuo mero ni wachira wakibwira beroguo gutire mundu wagire kuigata uri ungi toro muthuri ni akwa mutumia ri arehirwo ni murume aikare guku na ature kuo na marire ciana matheremie ruciaro ona ni hindi agire guko akinyitwo muno ti gukihotekaga dio ni kigwathire gikuyu-ini no agire gutura guku ciana iria enacio areko arere na ni gatonye ni ndakora riria mici yoragia atiriri mundu agithiko muci uyu wa ng'ania ri na mutumia uyu ni twamutiga mwethiri no ri uroraga nigetha ciana ici cigie na mundu uri maheaga uithe ni ndakora gugithika rokero no twatiga muci uyu aurorage itondu ihino ciumage barako ciumire igoka ikaruma mutumia uyu igaikia mahiga mabati iguru ni gwatikaga kurio no ri roraga muci uyu kaigua kwerwo muthuri mula wororage muci uyu tutie kiugo kingi tuongerera kurora ni ngwenda kuria kurora ogwero warorage ri haria kuhota kuona ni alole alole ni alole hala maitho make mangeta gukinya alole undu wothe alole no kira tutarenda ri tutiramwira alole kura gutarenda alole tondu kwa me ukurora makirore ndatinda kirora alole haria arahota kurora na haria hetikiriti alole ndakae kugate tau kuri mutumia tondu andu amatukumana no mae kunyira ke njuge wegega ri no ukorete uyu wero alole muci uri ndanarora tu mucie na ciana no ni arenda gutuika ati niwe ukunyita nginya mutumia uyu kia hinya na mutumia uyu tigwa arabatara koguo hau naho tio turoiga no turoiga atiriri kwarora ukerwo niwe uriroraga mucio na niwe twatiga mucio no amurwa nyokwa urorage na ithu tugakinya hau cira ucio ngi mangicira no ithu tutimuragia o mangicira maundu mau mangi riu ni maundu mao ni agima tutingimoria ni tondu mutumia uyu ri ndarenda kuma guku na niwe ganjire andu atirire mutumia wa ngomi ikomete ri ndahikagio ati mutumia le akwiro le murume mumwire riu thiei mwanjie kumuhiki ajie kuhikira ku ndagire koko akihikio guko hikire ri matiarikanire na muthuri ndakuo gathie marikanire na muthuri nda tuturanie muci uyu na riu mutumia uyu angiikaikara aumagarie ciana cia mukuire gikuyu gitaraga ni gutigatiga mukui na tiga mukui aumagara na umagaria ciana cia mukui amutunya na riu nake mukuie haria ri no agirie one mwago
we wathie na ku no agirie wone mwago tondu arakuria wandunya ciana ciakwa niki giatuma unyarare tondu nie ni wandiga ndahuruka umenye tuga mutumia muthuri ahurukite no mukawa no murume wa mundu uyu koguo na kigwa atumia amwe ta PC makiruta wira makoiga wa muthuri wetagwo ng'ania wakwire 1971 kwari mutugo ucio mwega wa mutumia kwa kurura ngiuga kuthie ati akahikaga mĩciĩ ĩngĩ ĩtatũ tondu mũrũme nĩakwa agire guikara guku anyitwo nĩ nyaciara wega na anyitwo nĩ ithe mwene guku nawe muthuri athikĩrĩria we ũrũgame gatagatĩ tondu we nowe muthuri aeri nĩ atumia ũmaiguithanie mũno no reke mũciĩ ũrũgame nĩgetha mũtumia ndakaigatwo wa mũrũgwe nĩgetha ciana ciaku igwaku gutikanahuke marĩtwa tondu athie nĩ marĩtwa manjia kũhuka tondu ciana ici igũthiĩ na kũrĩa na ciao gũkorwo igaciarwo na mbũri na kũrĩa wega gwaku gũkundere tareke tũrĩ hau njũrie kĩũria dika ne ngũkorwo ndũgĩte kũraya mũno ũria tu mutumia ũyũ rĩ nĩ agĩkwĩrwo rĩ na nĩ tũiga ndakaingatwo which is good na nĩ mwĩthĩ na nĩ mwĩthĩ na tũiga gũkũ nĩ kuona ndakarute ciana ici nĩgetha gatuĩke nĩ atunya ũyũ mũthuri wake ũkomete nĩ amũtunya ciana rĩ ĩtongomio nĩ kwĩyarĩrĩria na hinya mũno ciana nĩ cia mũthuri ũyũ na nĩ anyway no rĩu nake rĩ wĩthĩ ũyũ rĩ no ũkĩrĩ na mabataro maguo nĩ harĩ ũndũ ngugĩte ndauga mũciĩ ũyũ nĩ watigwo ũrorwo nĩ ngwĩte mũciĩ ũyũ ũrorwo nĩgetha ciana ici ciguoe mũthuri ũruru magũkũ agĩciĩra ndamwĩra ndacoka kũigua mũkĩrwa nĩ ngũmũhũra ndamwĩra ndaigua mũgĩcokeria maitũguo nĩ ngũmũhũra mũthuri ũcio arore na arore nginya harĩa kũhota kũrora no harĩ ũndũ tũroiga ũngĩ andũ arĩa me matukũ maya rĩ nĩ twa mahĩtũkio marĩa magĩire rĩ metĩkĩtie ũcio nĩ ehera na nĩ harĩ mũndũ na Ngai nĩwe mũthuri wake nĩguo kwĩragwo no mbere rĩu mana mũthuri rĩ Ngai nĩ rĩũkaga gũkũrora nĩ rĩũkaga kũmũrora na nĩwe mũthuri wa arĩa matarĩ athuri nĩguo kwĩrwo na tondu werwo ũguo rĩ ũririkane atĩrĩrĩ ona rĩrĩa arahikĩtio rĩ Ngai ararĩ okuo no maya nĩ maũndũ ma mwĩrĩ rĩu kũrĩ ma Ngai na kũrĩ ma ũhoti ũrĩa Ngai ahete andũ mangĩruta rĩu rĩ wĩra ũyũ no wa mwĩrĩ na wa andũ rĩu handũ haha rĩ mũndũ ũyũ mũthuri ũyũ wa nyũmba yao rĩ nĩwe andũ aya akoragwo agĩkũria nyũmba yao no rĩu tondũ andũ aya nĩ matiganire nake rĩ nĩ atige kũũrio ciũria kũrĩa arathiĩ tondu nĩ mũndũ tondu na inyuĩ wĩra wake mũtiraũhota nĩ ũndũ arĩ mũthenya wĩra wake mũtiraũhota na inyuĩ mũtige kũũria mũtumia ũyũ kũrĩa arathiĩ tondu rĩu nĩ hĩndĩ mũmuonagĩra kĩboko kĩa mbere nĩ wona ndanareka mũrũme atuĩke ngingo nĩ wona ona rĩu atuĩkĩte arĩthiũrũrũkaga mburoti ũtukũ nĩ wona ona ndirakiuga agĩe na mĩtugo mĩũru no hĩndĩ oiga atĩrĩrĩ no nginya agĩe na ũigĩrĩrĩku mũiganu tondu nake no ararera na no nginya agĩe na ũrĩa kwĩmenyerera na eheithie gĩtĩo no mũrũ wa nyina watigara gũkũ rĩ no ũbatiĩ gũkorwo agĩtigĩrĩra gĩtĩo gĩothe kĩa mũciĩ nĩ kĩarũgama mambaga gũkorwo matiaragĩria arĩ atimia aya matimaragĩria nĩ mamenanaga nao atĩ nĩ twaiguanaga na mũrũme nĩ tũtiguanaga na mũka ũcio wake no mũtumia ũyũ nĩwe mũthuri ũyũ nĩwe ũkagire kũingĩra gũkũ na gĩtĩo kĩnene mũno ahe ciana icio ithe no tondũ nĩ mũregire wĩra wanyu inyuĩ ene nyũmba rĩ tigai gũkinyĩra mũndũ ũyũ na ikinyĩra inene mũno niĩ nĩ njũĩ arĩa mena athuri nĩ makũmena na ndiramaka arĩa matarĩ na athuri nĩ njũĩ nĩo maraiguĩra ndĩroiga tondũ mũndũ ũrĩa wĩna ruo nĩwe ũmenyaga kwĩgitaha rũtiguanagĩrwo ũyũ ũtarĩ na mũthuri nĩwe ũramenya ũrĩa ndĩroiga no we wĩnake ndũngĩnyenda ona ndũngĩigua ta kũrĩ ũndũ ndĩrauga no ũguo nĩguo ndĩrauga atĩ ũyũ mũtumia nĩ atiganwo nake tondu inyuĩ nĩ mũremirwo nĩ wĩra wanyu inyuĩ athuria no nake mũtumia agĩe na ũigĩrĩrĩku na gĩtĩo kĩnene mũno na ciana ici ituĩke atĩ nĩ igũtũũra na gĩtĩo na igatuĩka andũ a bata ona mũrũme akuĩte reke tũgĩũke tondũ ndagũkĩgũrĩtwo hau nĩ ndatiga andũ merĩkĩria na kũu kũngĩ na no ndĩũka na kĩũria kĩngĩ tondũ yagĩgĩthiĩ ũguo ĩ kwa mũnyaka mwega tondũ mwana nĩ kĩrathimo rĩ ona nĩ ho ngũgera wa mbere mũtumia ũyũ aragĩte kamwe na arendaga 5 na mũthuri nĩ gũkoma ti gũkuakua ciana iria ingĩ ciothe akũgĩa thutha ũcio rĩ
na mutikarorera matuko ma murore kuma tene uria gutuire ciana iria ingĩ ikũgĩo thutha ũcio nĩ mũtumia ũyũ rĩ cibangagwo na onda oya ũrĩa kũngĩratuirwo ako nĩ kahĩĩ kangĩratuirwo kararĩ gatuo ithe gaciaragwo gagatuo ithe ako kararĩ gaciarwo gatuo nyina wa gũkũ gagatuo nyina gũthiaga na mbere na onda na mũtumia ndakagirio kuongerera ingĩ ti ciaku nĩ ciake ararĩ kamwe na rendaga ithano ici 4 nĩ akuongerera ciana nĩ kĩrathimo ici 4 nĩ akuongerera na tũtiugaga arongerera nao atĩ mwanjĩke gũikara ndũrũ ngĩkaina na tũramu mwandĩkage kana nĩ kang'ania ithuĩ tũĩ nĩ cia mũthuri ũyũ ũrahurũkire na njoke ngwĩre gũtirĩ igongona rĩrutagwo rĩa mwana wacio ũcio waciarwo thutha ũcio atĩ rĩa kuga ũyũ ti wa gũkũ ũyũ anga nĩ kũrĩ igongona kũruta gũtikoragwo igongona rĩa rĩrutagwo tu na rĩrutagwo nĩ mũrũ wa nyina ũyũ tu mũtigeri no rĩa mwana aciarwo kũmũtũnga na mbũri o ũrĩa angĩtũngirwo nĩ ithe atũngagwo na mbũri ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũmũharũkia mũhĩrĩga-inĩ ũyũ tũkaciumwo atĩrĩrĩ rĩrĩa gwaciarwo na mbũri-rĩ kwarutwo mbũri-rĩ mwana ũyũ nĩ ahana ta mũndũ watũngwo na mbũri na mwana ũyũ-rĩ nĩ aharũkĩte mũhĩrĩga-inĩ ũyũ na mwana ũyũ-rĩ nyama ya mbere nĩ worũmaga ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kuga nĩ ya kũmũtũnga na ngoima ĩyo ĩgetanĩrwo ĩgetwo ngoima ya ngoi taboti hanini tu o hanini tu Homelink Mabati Company ihogetwo mũno nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũgiti wa nyũmba mabati mao nĩ mĩthemba ĩtiganĩte no ũcere kĩganda kĩao nĩ ũgũkora mabati marĩa mathondekaga marangi mokaga me maingĩ nĩ ũgũcagũra rangi ũrĩa ũgũkenia gauge kuma 26 nginyagia gauge 30 na nĩ ũrengagĩrwo mabati kũringana na ithimi iria ũrenda ũkahonokia mbeca mathogora nĩ mega mabacĩrĩre na wagũra mabati ũkareherwo within 24 hours namba ya thimũ 0794800300 kana mwana waciarwo rĩ mũrũ wa nyina nĩwe ũkaga gũkũ mũrũ wa nyina na mũrũme ũrakuire akaruta igongona rĩa gũtũnga mwana ngoima mbũri ĩyo ĩgetwo ngoima ya ngoi o ũrĩa mũrũme angĩrekaga wĩra ũgathiĩ na mbere na ti wega kũrekereria mũtumia ũyũ atĩ athiage gwetha mũndũ ũngĩ wĩtagwo cousin ya mũthuri waku okeke ũguo tondũ we ndũneka nĩ kwagĩrĩire gwĩkwo na warega wĩra ũcio no ũkũrutwo ndũgũtinda ũgĩthaithwo wĩra ũcio no ũkũrutwo nĩ andũ angĩ nĩ tondũ no gũgwethwo cousin yake oke arute wĩra ũyũ wa gũtũnga mwana magongona matingĩaga gũthiĩ na mbere tondũ ndũrenda mũgĩkũyũ ĩkaga ũguo kana ka mbere ga kahĩĩ nĩ ũndũ wa mũrũme ũyũ gũkua rĩ kana ka mbere karĩa gaciaragwo nĩ mũtumia ũyũ mũrũme akuĩte ona angĩmũtiga enda akue tondũ akue enda amũtiga na kana enda kana kau gakorwo kauma ga kahĩĩ ikambaga gwĩtwo mũrũme mũthuri ũyũ wakua ambaga gũciarwo nĩ mũka atĩ kana gaka gagetanio na mũthuri ũyũ rĩu nĩ ũrĩiguaga nĩ ngwĩhũthĩra na nĩ njũĩ nĩ ndĩ kĩrathimo gĩakwa ndigũthiĩ korwo nĩ ta niĩ rĩ njĩtagwo Wachira wa Kĩhoi kana karĩa kangĩciarwo rĩ gagwĩtwo o Wachira wa Wachira tondũ mũtumia wakwa nĩ anjiara anjokia nĩgetha onage mũrũme nĩgetha rĩtwa rĩa mũrũme rĩtũre rĩna mbe ĩmwe gwake rĩtikanae kũhuka ũguo Wachira nĩ agũtũra kwamũka o ũrĩa arĩ nĩ tondũ amũcokia nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩu andũ nĩ magaga gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa kũrigwo no ciana ici rĩ ciheithagio gĩtĩo nĩ mũtumia tondũ amaciara amatuaga marĩtwa o gũkũ nĩ ũrĩiguaga ikĩgererio na gũtuĩka itingĩũria nyina ona gũtuĩka cia rĩu nĩ ikũria rĩ kaithuĩ twagĩciarirwo baba akuĩte no nowe wa maciarire ũyũ ũkomete tũĩ nowe wa maciarire na nĩkĩo tũtararuta igongona rĩa gũtũnga rĩa ũndũ ũngĩ atĩ rĩa nduithanio na njiarano tũtirutaga rĩu kaũndũ kangĩ nĩ atĩ mwana ũyũ waciarwo mũciĩ ũyũ rĩ maũndũ mothe marĩ hingagio rĩa magĩrĩire kũhingio gũkũ ũrore ũiguaga ũkĩrwo atĩ ũyũ ndatuĩtwo gũkũ ũyũ ndaciarĩtwo na gũkũ ndangĩka atĩa macio nĩ arĩkaga tondũ rĩrĩ nona ciana na ici tũciaraga na tũkarera tondũ ũrona icio ũkona ta irĩ njũru ona cio no ũkorwo to citũ toko iciaĩtwo no angĩ koguo wĩra ũcio ũthiaga na mbere o ũrĩa ũngiuma mũtumia ndakaingatwo atĩ nĩ agĩire ciana atĩ ũyũ nake agĩire ciana akũre ciana rũrũndo cikũiyũra gũkũ rĩu nake atuĩtekete ta ngara otiribwo kana tũngĩ nĩ twa mũturu kana tũngĩ nĩ twa mũgĩkũyũ tũngĩ nĩ twa nakũ rĩu macio ti mathĩna maku ciara ciaku tondũ mũtumia ũyũ ahikaga ũkwagĩa na ciana na nĩ mũndũ mũtaũke atĩ ciana nĩ ũtonga
tabonyitere hau tuguthi turutite uguo tugathi mweno yo he andu angi aitwandikia mohoro mari methika kana meku ni ngumenya haria mari na nä ndä kå na thimå ro ndagä korwo ĩmwe no gå ka nä mwako maå matigakogie megiä thimiti no ririkane thikå ici maå nä macenjire wota kwenderio thimiti utakinyanä irie kä ro å ngä gora handå source itarä trusted ona kana thimiti ukorwo ti thimiti andå nä maganire hihi nä thimiti ona kiro itakinyä te tondå nä matahirie nä kä tå rakwä ra å gå re thimiti waku kå rä a kwa må thokinjo cement aya maracenjia maundu mothe magakũrehera thimiti o nginyagia harĩa ũrawenda ũgacoka ũgagĩkorwo wĩna thayũ wa meciria nĩ kũmenya wagũra thimiti ũkinyanĩirie ikĩro okay thimiti ya mũthokinjo ĩkinyanĩirie kiro iria ciagĩrĩire delivery ũkareherwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ndũrĩhagio mbeca makĩria hatirĩ na extra charges makũrehagĩra o kĩrĩa wagũra nginya harĩa ũrakĩbatara mũthuri wĩtagwo Bogo Hello. Kwenu atia wi mwega? Gutie na uru. Yes. Guku mwana wa Thika twina timu ya Safaricom. Na nigwenda waria na Mr Patrick nigetha kwirethere niki gitumite tukorwo twi guku. Okay. Yes please. Bwana Gatonye. Yes sir. Kwero tenda mugeithia. Ni twageithika na tutire na uru Thika kwero atia? Thika ni kwega muno. Twi haha Thika Stadium. Okay. O hauja. Tukite gwika kindu gitagwo handover ya 1 million. Oh, ino ya ukongweri wa Safaricom 25. 25, yes. Okay. Leo namenya kwina program ino twambirie mweri wa November. Yes. Itagwo Shangwe at 25 ya guthie tukiraga customers ni thegio. Okay. Ni undu wa miaka 25 iria makinyukanithitie na idwe. Okay. Na otoria tukioe mundu ndathia kuga thegio tari kindu naguo oguo twina musafara muraihu okay tondu turacokeria customers gatho na maundu meri actually maundu matatu wa mbere twina campaign ineretwo Shangwe at 25 haria mundu wothe wina line ya Safaricom agikorwo ni uragura bundles yes every time you buy bundles kana ukagura minutes kana ukariha kindu na M-Pesa kana ugatumira mundu M-Pesa kana ukagura kindu na bonga points ni uheagwo entry points yes na entry point ici nirakuingiria thiini wa mbitike ino ya Shangwe at 25 okay na hau ni tuko twina CD 25 tukirikiria program ino karika mweri 19 mweri wa Januari leo ni tuko twina CD 25 millionaires that is millionaires 25 yes na millionaires aya marathurwo every 2 weeks niturakorwo twina millionaires leo ginyagia gukinyeria mutariki icio dai kwira mutuete aigana millionaires so far ni thiini wa gicigo giki kia Mount Kenya tuhete millionaires eri ni turari kuria Garissa okay Garissa Northeastern na turahe millionaire omwe mwanake omunyinyi na riu twigo kuthika yes he mwiritu mwe guku Juja ucindite 1 million riu ni wetereire haha nigetha tukimuhe sheki yake ya 1 million wow kaini kaundu kega ati millionaire akiuma gicigo giki gitu one koguo twire andu mathie na mbere na kuhuthira utungata wa Safaricom makorwo na kanya ga gutwika millionaires na ni njwitwo million gwina iheo ingi nyingi kwina iheo nyingi muno tondu tukirikireria mbethike no ni tugukorwo tuheanite iheo kwi acidi milioni 15 oh good heo ukinyerwo ni airtime heo ukinyerwo ni minutes heo ukinyerwo ni t-shirt heo ukinyerwo ni mburi tondu ririkana ngwirire turakungwira na maundu matatu wa mbere ni ucio wa gicindano kiu wa keri twina mugithi tureta green box okay twina ithanduku inene muno rikuitwo ni rori rihoire iheo hau ni uri kora mburi ukumero turaheanire ng'ombe ni ukora gas cooker meko merikiti indo nyingi irio cia kuria metu indo ngurani okay na haria twathi turatiga rori ni yathira okay iria twina tukuite giothe tugatiga twaheana okay na ya gatatu ni turathi tugikungwagira tondu hena program turabirie to Citizens of the Future
turamĩambirie oro rĩu thĩinĩ wa kongweri wa mĩaka 25 na going forward thĩinĩ wa Citizens of the Future. Yes. Thĩinĩ wa mĩaka 5 ĩroka nĩ tũgũkorwo twakĩte irathi 500. So ũguo nĩ kũinua hali ya masomo ama ya madarasa. Nĩndona 500. Yes. Na tũthomithie ciana 10,000 in those 10 years. Okay. Uguo o mwaka nĩ tũrĩthuraga gakundi kao tukathomithia gakundi ka mathukuru tugaka. Iyo nĩ program ya kuinua hali ya jamii. Okay, nĩ ndakena mũno kwaria nawe rũcinĩ rũrũ. Na ngwĩciria no tũgwethana na inyuĩ baadaye, especially hĩndĩ ĩrĩa rĩu mũgũgĩkorwo ũcio millionaire nĩ akinya nĩgetha tũigue gĩkeno kĩu gĩothe. Na tukire Safaricom pongezi nĩ ũndũ wa mĩaka 25 na pongezi nĩ ũndũ wa wĩra mũingĩ mũraruta mwega. Asante sana. Thank you so much. Kaũndũ kamwe tuigire kũgweta tondũ kũrĩa twathiĩ customers maratũria nĩ atĩa mangĩhota kũhũthĩra products cia Safaricom in a very efficient way. Okay. Na turamera browse bila was mũndũ aingĩre harĩa *544#. Yes. Othure BeLive. BeLive nĩ kũhotithagia kũingĩra internet in a very unlimited way. Ukahota kuhuthira mathaa marĩa uhetwo internet itegũthira. Okay. Na akorwo nĩ kwaria tukauga ongea bila was uhure *444#. Othure minutes offer ĩrĩa ukwenda. Okay. Na kaũndũ kangĩ tuonete gakĩgia andũ nĩ amwe magekĩra airtime ugakora airtime ĩyo nĩ ĩmwe nĩ yehera. Na turera andũ nĩ wega mũno ũrore kana wĩna subscriptions wĩnacio iria utarenda weherie na kweheria subscriptions. Kaũndũ kagiĩte andũ aingĩ nĩ *456. Okay. *20#. Okay. Othure kweheria subscriptions iria utarenda. All right. Thank you. Rutai wĩra ũcio kũu Thĩka nĩ tũkũnyitanĩra baadaye. Thank you. Asante. Thank you so much. Mũndũ twĩna timu ciĩ kũndũ gũtiganĩte onangĩ nĩ ndĩramenya me kũrĩa Nyĩrĩ, nĩ kũrĩ na andũ angĩ mena Ikũndũ, twĩna andũ aingĩ mũno na gũkũ field. Ũguo tũgũthiĩ ũguo tũtwaranĩte ũguo. Haya, rĩu nĩ twakinya haha na ndiũĩ nĩ kana nĩ ndona tũtikũrĩkia no wega tũhutie twĩna ndagĩka ta 3-4. Mũtumia ũyũ angĩkorwo ndaracĩirio rĩ he maũndũ merĩ marũracio tũkuga. Mbere akorwo mwana wake no oke kũracĩrio no rĩu nĩ twambĩrĩrie nake angĩkorwo mwenyewe mũthuri ũyũ wa gĩkomire ndamũracĩirie kũbatiĩ gũthiĩ atĩa? Mũndũ ndahikagio no mũthuri ũcio ũrakomire tu, mũndũ ahikagio nĩ nyũmba yao na mũhĩrĩga wao. Koguo mũtumia ũyũ nĩ agĩrĩire gũthiĩ na mbere na kũracĩrio o harĩa mũrũme arakinyĩtie onakorwo gũtirathiĩtwo kũmenywo mũciĩ na mũtumia ũyũ biũ nĩ agũikara gũkũ tondũ niĩ ndirenda kuga aingatwo ũrĩa andũ aingĩ makoragwo magĩka nĩ tondũ mũtumia ũyũ no aikare gũkũ na atũre mũtũrĩre mwega o ta ũrĩa angĩrĩka na ndakahatĩkwo mũgũnda o ũrĩa ũngĩragayanirio mũrũme eho ũgaĩrwo o ũguo mũtikamũtũrie magoti-inĩ tondũ inyuĩ mũrenda kũmũtunya mũtikamwambia kũmwĩgwatia atĩ ona nĩ ndũgũ marĩti kũhika ahikĩte. Ngai nĩ aramuona na reke ngwĩre Ngai aceraga ihenya na monagia ũrĩa matarĩ mona. Rĩu ngwenda kuga mũthuri ũcio agĩrĩire gũteithio o hau akomete aheo guoko nĩ mũndũ ũngĩ na nyũmba yao na mũhĩrĩga wao mathi matware rũracio kũrĩa na kũndũ kũrĩa gwathio kũracio rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩretinĩria atĩ tondũ mũthuri we nĩ akuĩte arĩa maroka tondũ to mũthuri ũraracagia nĩ ithe wao ũraracagĩria mũtumia ũyũ. Koguo ũiru ũrĩa ũkoragwo na andũ mũingĩ ngoro-inĩ ciao nĩ kuga atĩrĩrĩ tũkũmũranjĩria acoke arĩũra. Aca ndakũra na ngĩũra rĩ inyuĩ mũhingĩtie wĩra wanyu ũrĩa mũkũhingia kĩrĩa mũkũbatara kwamba gũtarĩria mũtumia ũyũ atarĩria atĩ nĩ tũrenda gũthiĩ kwanyu na rĩu ithuĩ tũkũiyũkĩtie tondũ wa ketũmaona mũtumia ore ta ũyũ nĩ gũkorwo ndari nama na inyuĩ na security yake ndari na nĩ akiraga akaigua ũrĩa mũramwarĩrĩria hĩndĩ arahĩtũkĩra rĩu arakora mũkĩaria ndeto ciake na hĩndĩ mũrahĩtũkĩra rĩu arakora mũkĩaria mũrakira aramenya kũndũ gũkũ ndirĩ na future tondũ nĩ araigua mũrauga na mũgĩka maũndũ manyu rĩ mũtiramũ-involve ona rĩrĩa gwetanwo atĩ nĩtũcokanĩrĩre itarĩ igũrĩ gwa thigũkũ atĩ ona mũtiretana mũtiramwĩta tarĩ party ya mũciĩ ũyũ. Icio nĩcio indo iria wikenaga mũndũ meciria make na igatũmore rĩu na mũgacoka kwanjia kuga atĩrĩ nĩ orire na nĩ inyuĩ mwamũteire. Mũtumia ũyũ nĩendete ona angĩ mokaga Nairobi rwai kana agaikara Gĩthũrai kũngĩakombora nyũmba akauga ona ndinũkaga niĩ ndaugire kũu
ndikoinoka tondu ona ndainoka na matirajariria ri ndagira ki mutumia wangiye kuheo wendo ona ndu gutura ta iga ona no uguthie na maundu maku no mathuka thuke ciana icio raiguithia ruo na cia kuikaigua maingi ikaigua ruingi gukira ruru koguo mutumia abatie kuyuriririo harata iyo ithe athi aracirio kiria giothe kiagire kuracio kuria na waracirio ri yari horo wa ithe wao ri ni mabatie uko moi murume ni arakuire uguo kwigoma kuingi gwa kuga mburi tutikuoya ri ati tukwenda mburi na 10,000 dola jigwa makiuga ri ni magiye kumenya ati ni mamuthuri ni ahurukite no na matirure bei-ini ya mburi no matigatirure ithabu ria mburi ndigana manyita matigatirure ithabu ria mburi no matirure ithabu ria mbeca uguo mburi ona ni kaba wende umere ni mburi 99 no tondu no moyo uria kuri no matare mburi imwe na ciringi imwe ate mburi 99 ni tware uguo na mungire ciringi 100 ri igutarwo muthuri akuga mburi 99 ciakwa ni ndeka atia ni ndarikia guciamukira ndina kiuga andu matware ciringi na yene ringerekana ati kiria kingigwetwo no gutikae kwira atiri ni twamurekeire ruracio rutirekanagirwo ruracio rungirekanirwo rucoka kuhura andu tondu rutaragwo ni mwaremire ni mwakararirie ni mwaregire kuracio uguo ni ithabu rinyihagio no mukamukira indo icio ria ihana na mugatiga kwira mundu ni momwe tondu mwahe mundu mwamwira atiri ithuĩ twakuhe tutikwenda kindu ithuĩ twareire 20 icio reke ciigana ki ni njirwo atiriri ciigana ithabu ria mburi ciigana ndigetha nake akendia mwariri ndakana mwetie 20 akamwetia mburi iria mwetirie uguo mwetia mburi 100 na ohara mbeca-ini muge ici icio ciarugamirira mburi o 100 no tikuga na mutikae guciheana na hari ingi mutangiringithia ona mukiendaga guteithia ate ona mukimenyaga ni kuhurukitwo kana ni atia mburi no nginya cia kuria ikareo na icio mutikuoherwo tondu icio ikurio uria ibatie kurio na kava irio imwe umuthi ikareo ringi miakere yothe tugutura turiaga no tikuga ati nginya cia kuria na ni cia muhiriga na ikwenda gucigweke mucingo kiuma kuu wambate na iguru na ikwendekaga kuigweke thakame gitwo kuria ithie na iguru ithie na tiri-ini iyo no nginya kareo iyo ndikohanirwo toneke tobe tukinyia au no ne joine kaundu tugathie na mbere na kokiumia turorete niguo tondu no korwo riu ona ni akiraceirio niwe urareherwo ni obatie ni muiritu wake ni agekinyire na ni akionirwo riu ni muiritu urerwo kwanyu ni turenda guka niguo riu nake mutumia abatie gukorwo agibangania atia nigetha riu agania aria muiritu magituike ni megugiuka mayana maundu meri nginya mwanake nake ni akinyire gugitwara nake mwanake ni akinyire gugitwara maundu macio na tukamaria no ni njui ni maingi ona tutangihota gukorwo tukiaria ithi no gutema tutemaga maundu maingi ringi no wende gukirumirira ona maundu mamwe ni very personal no tukorwo tutingihota gukimariria kameme-ini he mundu ungikona kiuria no kiuria no ta kwa ndagitari no ka kameme-ini atwaririe murimu oige murimu uyu witagwo gacwende urwaragwo no riu ndungihota kumurira kameme-ini umwira jitagwo kimani wa kuma mora ndi na gacwende ndungihota gacwende gatigwetagwo andu-ini no turi okuo no tucwende tugwetagwo murinyweri no mundu aragwo kwe namba ugiethe ndagitari niguo riu ndagitari mwaria nake uria mukwaria ri riu macio ni makeherire na iko twenda kuheana namba nigetha mundu agigukinyira tuturirikanie namba iyo niguo wageithia mundu gwitwa Wakagiri Wakagiri ndagaithika na mundu uria wa exit 11 hala hagwitwa kira terminal 1 edit exit 11 exit 11 ini ndagugecoka wa terminal 1 mena mundu wa kiki ageithike muno mageithike ni njatako wachira wakibo mogathige wa mbere cia kala maina ndwaruirwo kwikaraga na nikundungatagira ruriri na njira ya unduire witu o uyu turaria no guo twaragiria kuria no tugakewaria ringi no riku no tukuiga atiriri ungira kunginyira mbothi TikTok wandika Wachira wa Kiboi no kunyona ku no ke join kana follow kana wiki uguo Facebook taguo Wachira wa Kiboi TikTok taguo YouTube taguo Wachira wa Kiboi maundu macio mothe warikia ri ungira kunyona riu gukinyona twaranirie ri ni Monday na Tuesday na Thursday uke wabici hau Ruiru bypass wakinya hau ukuhura thimu Nimo nawe kuwe muyitu etagwo Wairimu. Wa ne okwira hari ande 0728
123 600 0728 123 0728 600 ne okera la ndokati ndoke munegania muno ne ndi munendaga thimuka rega akejitira to ligeta kwera noguo ni ndauma ndathi kwa Njogua wa Cira kwa muthuri ucio ne njui muthuri ucio na igongona Njogua wa Cira na igongona ikuthiete twina thuri aige muno athuri akiama ya Njogua wa Cira ni muthuri wa kiama no kongana matoe ndio nawe kuri andu matoe uri muthuri wa kiama kwanja no kwa ndo mazi ne kama Leke njuge gatonye wa Mbugua Meru akoragwo muthuri wa kiama muthuri ureketie maundu maria magereire ndio andu matioi ala ndijuge na thuri wa kiama gatonye akoragwo hanate ni muthuri wa kiama ni ala Njogua wa Cira ni muthuri wa kiama ngamenya uguo tuthi tutindania nake hau yes na igongona riake thank you ndire hoete ngamwira ni undu ndina micemanio tena mukunyitira mwena ucio ni tunyitirira mwena ungi ni mwaka wa hiti ni guoyo ndohoyanagwo rigi ini thank you na weekend igikwagirire na thayo wa Ngai nginya o kiumia tugukirora kora andu maroria mweri 12 na ni Friday tugacemania ni no nyende tucemanie o tigo korirwo wina igongona inene ritangitira ri ni gutire inene rikirite guteithia rurire good tugicemania ha muthenya wa Friday riu na ithui tukiumagare koko yes ina micemania na we actually ndio ndio twale omo teta no na ko keko twale omo ni uri kurari yo riu mutange hota kundwara tondu ni athuri riu okay ngi nguhanga lero geire irio cia njui ndigituma mwanake koguo njeterere mande njikarie na muthuri eika na gikwendera weekend njega ona ni ndakwendera very good mande mande Ngai agitukinyaniria na muthikiririo tindie thayo na Ngai akorore gathuthi gaka ndiciria tugukahuthira umuthi tugukahuthira next week yes na gerekia ndenda gutigana kiugo ati Homelink Mabati Factory kambuni hoketwo muno na we